ciano Nwarauga noroka gutwike ondo mweru Inda oro riothe nagegie ngoro citu Inda oro riothe niari undu wikika Inda oro riothe undu no wikike Inda oro riothe kuri undu wikika muturire-ini waku undu mweru ni wikika tondu Ngai ari muoyo ri wikaga maundu ikara wetereire kuri undu urekika Inda oro riothe undu no wikike Naririkana Musa rutaga wa kurithia Ndirakaine kirithia kiona Ngai kihinga Wira-ini wa mutumba no wone Ngai ho Wira-ini wa kurata no wone Ngai ho Inda oro riothe undu no wikike Inda oro riothe kuri undu wikika muturire-ini waku undu mweru ni wikika tondu Ngai ari muoyo ri wikaga maundu ikara wetereire kuri undu urekika Inda oro riothe undu no wikike Mwendia wa thwiti no kore Ngai yo ona mwendia wa nyanya no kore Ngai yo musini wa makara no kore Ngai yo mwendia wa mare no kore Ngai yo Inda oro riothe muturire no cenjie Ngai akumberiria ndumarigwo niwe Inda oro riothe undu no wikike Inda oro riothe kuri undu wikika muturire-ini waku undu mweru ni wikika tondu Ngai ari muoyo ri wikaga maundu ikara wetereire kuri undu urekika Inda oro riothe undu no wikike mutumia wa ndigwa mucii wa Naeni arumireire andu aria makuite kiimba kia mwana wake na mwana ndari kake macemania na Jesu mathiko magitira tumakiaragania kiundu kana mwana onawe wetikia no kugirie maithori Inda oro riothe undu no wikike Inda oro riothe kuri undu wikika muturire-ini waku undu mweru ni wikika tondu Ngai ari muoyo ri wikaga maundu ikara wetereire kuri undu urekika Inda oro riothe undu no wikike akire guo undu wi Ngai Kiondu kumakie tarire atumire andu mari na mangu magetio nja itura akuvie thete ivaro mboto ya Jesi ikiura ikimatigira irio kuona toka wao Ngai nongerere uritu kamucara-ini gaku umuthi wi mwandikwo rucio wandikane akire guo Inda oro riothe undu no wikike Inda oro riothe kuri undu wikika muturire-ini waku undu mweru ni wikika tondu Ngai ari muoyo ri wikaga maundu ikara wetereire kuri undu urekika Inda oro riothe undu no wikike Tengerire agituka mbarathi akwa mutigite mukorire akinyite ngerete na maguru agituka mbarathi ona wenduka make na ndugakue ngoro aria makuthagia
monaga wĩ wa thutha Ngai nweke kĩũndũ magũkore mbere Ngai Ida o rĩothe ũndũ no wĩkĩke Ida o rĩothe kũrĩ ũndũ wĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku ũndũ mwerũ nĩ wĩkĩka tondũ Ngai arĩ muoyo ũrĩa wĩkaga maũndũ ikara wetereire kũrĩ ũndũ wĩkĩka Ida o rĩothe ũndũ no wĩkĩke anytime Cia kumurega ende twatungania maitho
Cinema
waceragirwo baba ukaga o hindi iria yagiriire maundu makwa matanathuka ngũrani ya gũcererwo na gũtĩra ndĩarĩ gũkinya mbere na kũigaira Jesũ nowe rĩtwa Lazaro nĩ mũrwaru no ndwathire kũmuonia ũgĩcerithĩria warekire mũrataguo akue na thikũ ũgĩgĩtũma andũ mamenye ũrĩa nungaga niĩ ndikwenda andũ mamenye ũrĩa nungaga nĩ ũru imane njũĩ atĩ ona waikara no ũrĩũka no waikara ũgũtũma njagĩrwo mwĩhoko kwa Lazaro wathire thutha wa thikũ inya mwarĩ wa nyina kũrage ona nĩaranunga ũngĩikara ũtangĩkĩire mũtũrĩre ũyũ ona arĩa marĩitũ no manjirĩre ngoro kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwo kinyage mbere itanakuona nuge andũ mamenye mũno itanakombakomba na itanararĩra kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ukaga mbere baba ukaga kaingĩ ugakinyaga mbere ukanjĩka wega rĩrĩa mũndũ egũkomba nĩerutaga nguo itanakombakomba we kinyaga mbere itananjia gũtarĩria mathĩna makwa mũndũ akanjũria ũrakomboka ndĩhana kĩ ona ngĩhutia ngombere no harĩ njambia augage ona kĩna kĩwe nakĩo nĩ gĩakwa ĩmwathitanakinya hau ĩkinyaga mbere ndũkareke ngombe gũtirĩ thonita mũndũ akĩoya nguo itanakinya kũhoya kinyaga mbere itanera mũndũ erothie andũ nayo ndĩmũhingũrĩre ngoro amenye ndirĩ ona no anjonorithie ndĩ mbere andũ akiuga ũrĩa thakarĩirwo nĩ nguo yake mwathitanakinya hau ĩkinyaga mbere mwathanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwo kinyage mbere itanakuona nduge andũ mamenye mũno itanakombakomba na itanararĩra kinyaga mbere mwathanie kinyaga mbere kũrarĩria ciana citanararĩra Ngai ĩkinyaga mbere itanatonya kwa mũndũ kũhoya mũtu anjũrie kandaceraga anderagĩre oba ciana ciakwendana igatwo cukuru itũra igima rĩmenye ciana irĩ mũciĩ ũhinge nungo torĩa Lazaro anungire nĩ ũru ma baba maitho mandũ no maranjũthĩrĩria matanakinya kũnyona kinyaga mbere ingĩona thĩna mũigane wanyanũkũra ndacoka thĩ mũigane we wandiganĩria wonie kwĩ mĩaka ya bũthie na ya ng'aragu yathira kũrĩa na ndĩhake ndũkareke makwĩ matonete ũrĩa ũngĩka kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwo kinyage mbere itanakuona nduge andũ mamenye mũno itanakombakomba na itanararĩra kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere yenima kinyaga mbere ndũkarekage tũbunjĩke Ngai mũciari akwithagia mwana nĩ ũndũ wa thĩna Ngai itanakinya hau ĩkinyaga mbere agĩte mbeca cia kũrĩha puraivĩti mwana agakwĩra raini nĩamũcũthĩrĩirie agathekerera itũra-inĩ nĩeremirwo aciara mwana ũngĩ kono nake tegũkua mũciĩ wa mũciari tocio kinyaga mbere
ciugo cia kinyururio cia kumahuthia cia kwaitana kinya we kinyaga mbere mwathani kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwa kinyaga mbere itanakua na nuge andũ mamenye mũno itanakomba na itanararĩra kinyaga mbere mwathani kinyaga mbere Kinyaga mbere. Thank you. Amukira ngeithi ciakwa nie ndetagwo Njoki wa Mburu thiini wa tabarira ya Uria JJ muthenya wa umuthi ni na bishop tukumutwara na ningomba kumutwara by the hi you. Thank you so much ni ndo wa gucagura gukorwo wi hamwe na ithui twarie maundu meri matatu megie muturire turanie ndimurie ni ndanginjuria no ni ngumuria na iria nyingi ngumuria ni ciakwa. Sasa Njoki. Poa sana. How are you? Do you know that this is a dream come true? Imagine. Dream come true. Niwetikia ndĩ mũnabii? Nĩndũĩ. Nĩndarathire. You are my prophetess. Kiuga tugacemania. Oh my. Na harĩa tugacemania hathi kamera You said it. You said it. And here we are. And I never saw it coming. Imagine. Na nĩwaugire no tukaruta wĩra rĩngĩ. No tukaruta wĩra rĩngĩ. You know, I remember those great days. Hĩndĩ twekaga show ya kwĩbanga nawe. Imagine. And we did it about 4 years. Yes. Close to 5. Almost 5 years. Eni. Tuonanaga hingo. Na ndarĩ kairĩtu kanini. Ũgĩtuĩka mũtumia. Ona ndioĩ Mburu. Mburu nĩagĩrĩirwo kũruta ngoima. By the way. Tondũ nĩwanyitĩrĩire brief, you held brief. Na ngĩingata thũ. Nginya agĩkinya ngĩingata magogo. Mahuru. Ngĩmaingata ũkogaga. Wow, thank you so much. I have been looking forward. Na hihi ngũria kana producer wa kĩbindi gĩkĩ rĩ kana no etĩkĩre gũkage kaingĩ nĩgetha kĩroto gitũ kĩhinge ona kwa gĩtingĩhinga biũ tondũ tũtirĩ na Dr. Stephen Karanja. Unfortunately nĩatũtigire. But I remember those times. Very much. Yeah, we did a very hot
hot shows, hot programs nginya umuthi uyu cituraga ciririkanagwo na nikio kwiragwo mundu eke wega hindi ria Ngai amuhete ihinda riu andu ni magutura mariagire githomo kiu ndu githomo gitangwo gitithiraga gitaruka mundu agutura na riu no karingi na riu ni ndoka ringi I feel good na njokie ngatho muno riu ucio wagweta producer ri tutire batara gutire tukimuria ari tukoragwo haha agwika atia akora tukire na riu ndongika tukubangana na andu angiriti mwanzo exactly matuhe karumu yes ithuĩ tuthira mbere na wonge tondu producer ri ona no murata waku exactly wake cua mburu sorry uria mwenju tutingigiana nao kwanja sira utirabatara kumahoya rutha great mwiroreri witu muthenya wa umuthi nyambe ngumenyithanie na aria maturugamirire kuna sponsors aitu na njokie ngatho muno kwi Golden Dreams Land and Properties Limited na aya ni marakwenderia migunda ya bata na ya mwanya na icio ciothe ni gugutariria wega twina Topaz Driving School gutire ndereva ungehota guithiria barabara ici cirakworo muthenya Nairobi atathomeire thiini wa Topaz Driving School na nigukuhe nginya namba ya thimu twina Great Mwanzo Properties and Management Valuers wa reke ngwire ati nginya wina kia handu aya ni magutuika kuratero bengi we wore nyumba ya mera ugutinde gukigiana na tenant anga ndurihitwo ona no makurihe mbia ciaku mbere matigo makiingatana na tenants no igwa maundu mega ona namba ciao no ngukuhe ninge Brandon Events uyu nake abangaga magongona wina uhiki wina uthoni wina baby shower ona kienda banga igongona tu hau haku kigema equipment na makamera ta maya acoke athio merorere no agwika uguo kana Brandon ndagika uguo ona muthu no wekire uguo niwe wirutite wira uyu wothe na koguo uguo ndakwirira namba ciao ciothe nguthi ngikuheaga imwe kwa imwe good twarikaria ciuria ndiranjia na ciakwa weri ni umenyaga Wangeci na Bruni arika na no o mwaka nimesekehagia bro waku yes ni mbaciaga birthday mwaka na mweri na muthenya na ndiraiguire ni maratwiririe nginya mathaa ni umenyaga ni arika ni menyaga na no nimesekehagia gwiciragia ati horo ucio tucenjie ibande citu na ithuĩ birthday ciũke muthenya ũmwe ona ithuĩ tũkagĩaga ona kĩgwatio uma birthday kĩu nĩ kĩũria kĩrĩkũ acio nĩ matwendagĩria guoya solution twĩnayo nĩ matwendagĩria guoya tũkwĩna cibũ cibũ wa Gĩtothua kana Rũirũ cibũ James atũcenjerie ibande citũ nawe date ciringane na ithuĩ tũkonaga excuse ya gwĩceke na inyihio nginya mĩaka thĩna nĩ hau wewe ikoro ina 13 na wewe ikoro ina kindu 12 acha ndingĩgĩkũra gũgũkĩrana good rĩu harĩa ngwenda twanjĩrĩrie ũhoro mũthenya wa ũmũthĩ wendo nĩ waturirie andũ mũno na wendo nĩ wagire andũ mũno ngwendaga tũingĩrĩre ciũria iria njũrĩtio nyingĩ na ngũkũria kĩa mũtumia wĩ haha kĩa mbere mũtumia arauga atĩrĩrĩ nĩme mũtumia the proverb that one woman ũcio etagwo virtuous woman mũtumia ngatha rĩu mũtumia ũcio ngatha eragwo anga nĩ athiaga akagũra mĩgũnda anga akahanda thabibũ agatũmĩra ciana ciake na andũ ake nguo cia maguoya rĩrĩa kwĩna mbura teno ĩratuĩkaga ĩroka ya Elnino tiga nĩ ũndũ ĩrahana ta ĩragera mwena wa kĩrĩa andũ acio matingĩigua heho now this lady akioya roni no ya roni ri akigurira muthuri gakari tondu werira ka biashara ga saruni na muthuri ndagikida njuiri akiga mundu we wakwa na kasaruni gakakwa ni karathie wega ndi handu ingiruma tubeca ngugurire gakari gakuwa geke taxi riu githe tire ciria riega ni ciria riega mutumia to cio no ungimuona ni anini githeti wa fatana ni mwega na mutumia agura gakari ri magikirikanira na muthewe ambiriria wira wa gukua taxi riu ni mwaka muthuri ndareha na account ye uria wira uthiaga no madamu no yorari hake no yorari haruni na wira uyu ni uthiaga na mbere kiuria kia muico eriga kuria tiga giki kia uria JJ ri amuririe na wira mundu wakwa ri uikeire atia amurire ndire mwana ni muthuri ti mwana bagucokagia ciuria cia wakuragia ciuria cia muthemba ucio yes ini riu akoria mutumia uyu riu aroria atiriri runi no ndirariha mundu uyu no araruta wira na runi mbeca cia rathukuma ticio cirariha runi ni ciakwa cia saruni riu kasaruni gakwa no gutonyerera karatonyerera ngucoka njiki atia na ni ngutahwo ndari undu angika na ndingimuria kiuria riu ndari undu angika hau ri no erutire rwimbo rwa Kidum oe rwimbo rwa Kidum erute ainage ati kuzama nimezama
akoya kifungura-inĩ yugaga siwezi kusonga mbele, kurudi nyuma. Oh my God. Sijielewi. Koja kijuelewa kidumunyona sijielewi. Akarikira vio. Vio ati nimezama ndani ya penzi lako. Siwezi kusonga mbele wala kurudi nyuma. Wa mbere muthuri atangigarurukia ciria kuri Haruni ruria mutumia ndari ndwariro herera tondu niwe wakuire. Either aume kou no ekururiha na kou no ekururiha. Riu mundu uria ungetuteithia muno ni kona muthuri woria toto ngiamwira ri Haruni be a man, be a judicial man, be truthful, be responsible. Tondu atumia ingiri ona kumarira twambirire gwika show ino ri joku ino niyo episode 6. Yes. Ni tukita show ingi ithano. But gicunji kia ta 90 kana tuikuruka ni ta 80 na kindu. Like 82% ya shulire cio ni atumia ahiku ni ciuri hanaine na ogwo. This tells me most men ne matigite responsibility ciao. Irresponsibility is the key of the day. Yes. And I'm telling you, ono gicungira dirisha-ini guku turi kwa Great Mwanzo. Na nio mahega kuvia gaka by the way. De sawa. Na ndona hena burana ha. Ino ni yaku. Oh. Yes. Kabisa. Iyo ni yaku. Nikitara mine na wange shida keherie. Kikare hato ndage gira studio. Ono agiro nyiti ogwo nigetha ne Great Mwanzo mako. Great Mwanzo properties and management valuers join the market leaders. Wow. Meko kitekira thaisi ndego urikira go tuko. No. Ni yakurara nayo. Na no akiona nginya mena namba ya thimu 0790 777000. Good. Wow, na nginya mena rurenda rwa www.greatmwanzavaluers.co.ke. Ogwo ni kuga mundu angithie thiini wa rurenda rwa ni agusoma maundu mao mothe. Yes. Na wira uria maruta. Na nio matuhete guku. Wow, thank you so much. Riu ri korwo uria woria kiuria kiu eguku wabici ino ya Great Mwanzo. Na mena muthuri ucio it would be very healthy. Nyambe ngwire undu ungi ukoragwo wi muru muno njoki witu na ni uyu na hindi twana ruta wira gutarani nawe. Arume matiendaga guthikiriria program ta ici. Matiendaga. Acha. Moe maundu mo. Arume mendaga guthikiriria haraino nyimbo cia tene. Niguo. Iria cia Kamaru. Cia tene pio. Yes. Na ikoragwo a pretense. Shubu Shadari. Shubu Shadari. Athondeke MBC. Na gugo Shubu Shadari. Nyimbo iria maundu maria marario tha ici current mara happen ire most men run away. Kogo matingimenya na matingihota ku gain wisdom tera in atumia. I tell you even right now, aria matuthikirire na banana ne atumia. Aria mathia kanitha na banana ne atumia. Aria mathia micemano ya shivu na banana ne atumia. Nyo mena information ya thukuru. Ya thukuru. Ya ginya muteti. Anything ni atumia. Medical camp. Exactly. Ni atumia. Makarorwo. Na mammogram na everything ni atumia. So many men mendaga kwaga kuigua nigetha mehithe thiini wa kwaga kumenya. Whereas edoi. But if you go to court, na judge you would have made a very good magistrate. Kono watu kile judge no hero mengi muno. I am happy you didn't. Ignorance, but judge ignorance is not a defense. It is not. Asa. At all. Ndugikwira judge ndiroe atari wa kurekererie. So urenda kunjira arume aingi ma operate out of ignorance. Na nigwitua ati ndoi. Na nigwitua ndaramenya. Ona ndakuririkanaga mucemanio wa cukuru. Even to pray a baby. Ona taru aingire mugiaga mwana agetua rendete ciana. Riu agatukinya ni uri kunyitagira mwana we othi wira ati ni nyendete ciana muno. Oh my God. Gamutiga na ciana mucie. Ona ruraya they pretend to have kids. Ni ciana cia kwa nyendete. Bonding with my children. Ati ni ona ingithija mathaa matatu. Ndaririkana mwana. No kuhunduka. Ikojo we munini. Njigua takuguka. Uyo ndwite maitu. Ndwite maitu. But in my head is pretense. Arenda ndakarute wira not to meet the bills. So mutumia oyo ena thina to ni ingirire in for it and she is about it and for it. Riu no arihire thiri ucio horerete nora kwa muthuri ucio no ekuriha na ikara ku no ekuriha ili iwe funzo kwake na kwa wengine walio na tabia kama hiyo. Riu ri ni weka wega ni ugwo woka bishop na ni kwenda tugiteithie atumia ndui ithuiri ona ni twika kaundu out of emotions out of wendo you know ni wendire mundu aiko ni ukenda mundu ugie kana gake ri ni ate ungi utangi mwikira and there are so many women who are
about to do the same. Atumia moete maroni makagura broti, makandikithia muthuri na ti oru undu ucio ni mwega muno na ndi uhuraga. Agaka nyumba owe no iratathi-ini hatire handu heritwa riake. No nä wä maå ndå maya mothe. Nä wä maå ndå mothe. Å ngä getia example ya kä rimå gakua kä u. Oh my God. Wä rwo atä njå kä na irimå thate ndå kanatige kä u. Gägakorwo kä namba ya mbere. Ona ngari ä yaiyå ra irimå rä nä gä cuhä rä re. Utigire ni wathie no gitigatigwo kaba gä å ke kä bampa-inä no gitigatigwo tondå kä u nä kä rimå. This life ino life tå rarä rä essence ya family kana fabric ä rä itagwo family nä very torn nä ndarå kangu. So kiugo kä rä a twarä nakä tene atä roommate is also dead tondå ona å cio mwä nake roommate ndaragåteithia kå rä ha bills koguo kä rä a twä na kä ingä and I'm sorry to say this matha-inä maya no ti TV-inä tå rä twä online atumia aingä nä ndume marä ithä tie wamefuga ta iria cia kamande wa mpio tarä reke ngwä ra kaå ndå må thä gekä kä one niä nä nyendete thungura må no na ndakora thungura-inä ciakwa hena ndume cigana inya mwanake wa wä ra njä ra atä rä rä muthe ndume ici turabatara kweheria we don't need all this turabatara yo o imwe ni kuruta wira uria wagirire ni ndikoi no goka kunjuri uhoro ucio riu ndaririkana ni bugite ndume imwe nigetha ni multiply ire thungura niguo na ni njiganu ne muigi wa ndume ona riu ni tahanana na atumia aya maigite ndume ni ndume maigite when you see atu wagura broti wariha wako baroni waka na gutire kindu kirito-ini riaku na nduri kindu raoni mucio ucio indo irathoma uyu irresponsible character na we kou you just understand no kindu kimwe gikuigite kou guciara na maundu ma bedroom. So what you have is an ox. A bull when I am with the same only na ni oru muno na no nyende are my sisters you try to address this from inner you ate there is difference between a man and man na male of course icio ni indo igiri man na male and they get men now ni male male cannot pay bills. Male ndo male no akorwo nginya wa miaka eni male ona miaka 3 na male no iko nginya ya animal atemino na kwa miaka ana iko ya animal no iko ya animal for real tokije kora ibina damu hapana jokia kora to guthi uguari kamera ici hori kamera ici ni hori no wadehe wega wajira man and male can be any breathing thing as long as it's as long as sexual organ the male exactly and this is what we should try now ginya tukirera twana twitu twatuhei if you happen to have a baby boy ukajia gukaruta at in you there are two things exactly ni kuri male in you na ni kuri man in you so most men ni marakaga kuhuthira mwena wa male wa man guku thi and we have very many male equate we have many male equate guku tuko cikiuma kundu atangĩtarĩria nĩ kũ tondũ mawĩra wa male ekaxentia kiuma kuria male ciuma cithiaga wĩra ona andũ manjagia kũrania araumaga gũtirĩ mũndũ ũramenya ona nĩ ũru kũũria ũguo mwagĩrĩirwo gwĩkĩra anja nĩ male na male yuma wĩra wa male no men marutaga wĩra wa men. That is true. Men are responsible. Men keep their wives. Men teach and train their children. Men pay bills. Of course. Men are the priests. Amici yao. Sure. Male yothe, man wothe. No male, imi romwe tuko kodi. Fertilization. Only. So, in any mistake,
you happen to be married by a male, you are done. So kare, you will be busy in bed. I know. Because male ni gwebera wa male. Male dagikohe lift kuma mukinye kihuguro. Atajiti kuyethithia ngio gwete ngari ni manyu. Icio a male. No man agikohe lift egugutwara nginya haku neterere uingire na ndakuhoya namba na ndakuhoya namba na kro we save ya madam na ndakuwi are you safe ya madam no ni ukuingira gwetere nginya umwire bai na ndomoyi na ndakuwi but if you happen to follow in the hand of male ono thite kuria wira nginya riu njoki ugo mumemereke na matuko maingi woya document cia kukoria wira ukore male gukuhe date muona ne tha igire cio tuko ukarigo cia wira tha igire ni wira uriko urandikwo tuko that's the work of male male angekwandika wira urege wendo wake ni gukufutaga to ne male but men are gentle men are responsible men oyaga mutumia atoya kamutwara thibitari na akora kenda kuherwo mwana bara na ageterera heo na koya contact cia andu ao that's work of men so most of men are not men are males Nick, they cannot meet their bills. Marenda mkuigira mutumia murigo wothe, mutumia athi mishamanio yothe, mutumia aguthire nginya kanitha, ati nginya wako kanitha rora guthikana wa mutumia. Hujema saka makune ma mutumia, kametirie gukite nire aruma rutaga wira na mutumia. Yani I am sorry. Nginya rata tajibo magiruta misumari. Ni mutumia. I'm sorry Moi Kibaki, our former president ni akuire kono weho na ingia mweta na ingia muramete mafia kuku bure kabisa mnafaa kutwangwa makofi matumire muthurucia nege kinya kihuruka male ni matumire kibakia gathi ni kunegena na kuona andu matare na agenda ya muturire kogwo bishop na njira nguhi turauga atiriri na ni wega ni tondu wa kiuria kiu kierehe na gioka wega uratwira mundu ni aikare igwite ona wahika ni wega muno na no amenya nie ndikumia kariwira thiku 18 o ni urona haha amukira pole ciakwa to be married 18 years amukira pole ciakwa ona seneta ma agreta na makinya maigana era 24 imagine ni amukira pole ciakwa nake mundu yake kinya kuona matunda Oiga meka 24 nira batara kuonwo nginya hagia na event brado never event ya gukoko kuona na mahema machungwa koike meka 24 imagine koike meka itiri tudori this is true kogwa watu iratiriri ona andu makioyanaga tondu ni kuri andu arenge maratua andu ngombo so many women in their marriages are slaves that is true ngombo ya mundu no and most of the women even before mahiketere ne maigi no red flags okay and this ni kuigeta kure airetu ra me single atumia ra me single mothers na maraika ra me single if any man approach you don't ignore red flag what are red flags at that point you can notice how responsible ogegathira mundurume agutware out no gwakinya kuri habiru wone arathendurira besha muhuko ta ndugu karaja ndugu karaja nyawe nyamwire citoko ndugu karaja isi citoko ndugu karaja citoko ndugu karaja ninde citaka ndugu karaja ndi ndathererwo hau biu ndu wathererwo icio ri wone uri ndugu karaja ndathenduragirwo muhuko guo ikaya guthira if you see a man paying bill na besha hithe start seeing something in danger kuri remember gwithika kinyi kibeti kioro ateka gwithia kioro ni ukona nane kanitha na muthi kurutagwo amba guthi kioro kiagwa akongona mundu imite kanitha kiuka no githaririo na ne kanitha ni tondu konda kuruta igana na geikuru kana ngiri 20 ai isi oreka ibie kwaja konda kuruta kwa ngai those are the signs the way you are handled okay for once red flag mo nisi hithaga muno tondu most of these men are so romantic that's a danger so very very many lazy men and irresponsible men ona tomona turahikio na tumia akuru anake amaraigwo na iheti they are so romantic no kurutaga iratu agagwikira wakinya nyumba akakumoya maguru tonde kwenda
ai joki ro we ati wa eju genyi to nke mwana ke ko moe magoro ona no to kuone ringi ai kirogeri you know it's only that you are a wise woman. You are a wise woman. I know. Anyway, imwana ishiore. They are so romantic. And when you see a man that would go there, somebody like me, the responsibilities I have from home. No, I get mahida matodo. I may not be romantic. Yes. Todo. Where do I get all that time? I know. To kiss you from head to toe. Where will I get all the time? Kemofuga kefugo kebrao. Na nyororo. Na nyororo. Where do I get all that time? I know. I have a lot to do. Kuma magotine, kuma mashira, kuma makwakajo, kuma kwa Kenya. NTSA, kanitha, aga TV, aga gethima, aga gokena ne majetire. Yes. Mudu ito. I may not have time to atego kuoga ginya ciara. If you see a man so down to that, doing ginyamaru, iru kidu kitari ga kiso goko the iru. Na kego kola elbow. Be very careful. Be very careful. The man might be a male. Not really a man. Not really This a man. might be a male. This might be a male. Kogo shone red flag. Those are red flags. Na mundu akihoe Ngai wisdom ya gugithoma tundu tuu. Yes. Andu maugaga atiriri. I think I have gone nitu engagete nitwikite agatia ona nitugite mucii mundu agaconoka ku break engagement. Yes. Akona reke nyingire tu kwanza statement irego ni atumia I can change this person. I can change. You can't. You can't. You're sure? That one thing I promise you can't. Joki, you remember when I started counseling where I'm when I do okay. I have found very many people saying that you can't change. You can't. Not unless that person decide to change. Can I ask a cab to some pressure? You cannot change. Na nakiuga gona ni akuhikira a drunkard ni kumucenjia kahora. Gotiri kindu takiu. Mudrume agatiga uria rekenda. Ni ngoro yake kwiyendera. Yes. And once mudrume ahana mwathani. Ati ni atigaga 90 na kenda nyumba. Akinyire mwe. Kogware. Wewe among 99. 99. Ahigie madeko. No. Ana na mutumia muthaka, mundu na mutumia muthaka, ucoke one kihiki kiria igite handu. Kiaumira uguo, ni igite twikiraga TV ni disclaimer, te bichere renda guka ti njega. Father mweri. Father na tuhijirie kundu turari Friday na huko Jombe. Ati me seminary magithomera ofia ri. Seminary. Iri. Mwaka wa mugwanja wa kurikia ri muve o mwakiuga we ndangitobora tiro nginya ikani agitiga yake yes agimakamara ithu ntwakoya mwiriria guikara celibacy te muve o akiuma celibacy na akihikania no akimera muthenya ura mugakunurwo muthenya same day niguo ngeka hiki. Wow. Leo abe yare marikire gukunurwo bagithi kuona muruna wao na akakora gwekaga hiki agwekagiro hiki ate hara hamakirie ne korirwo may you kiss the bride ati kiria kia humburirio abe acie ngimagoire getiare wothi aratigire Kristo getiare wothi gutiga celibacy ndatigite Kristo tigite celibacy atigite mwitano wa uvia mwito ndo muvia ni gukineana ni kwihotha. Can you imagine ati muvia ujira turie twarora tukiona ndakwagireire. Oh my God. But male can leave 99 to go look for one. Yeah. Mwiroreri wa Uria JJ ni njino urathio kinyitaga maundu uria maikaire twathomithio horo wa bata red flags tondu tere tu ignoraga tunini tu nito tugakuimbira ndikwenda kuthira kiugo kiu tondu bishop ni aria njira horo wa kuimbirwo ni kindu ndikwenda gucokera ndeto icio tondu ungiraka ona ni ta kuira nguraro ni kuimbirwo usipoziba ufa utajenga ukuta ni wega kurora maundu macio mothe no kiendanaga na mundu it's okay no na rito riaku no riganire karatathi ni ga title no riganire karatathi ni ka logbook. That is true. No riganire karatathi ni ka apartment. There is nothing wrong with that. Nothing wrong. Na tutireuga andu matikanyitanire indo. It is okay but it is okay when you do it with a lot of wisdom and knowledge in it. Great. Ndirenda twambe tuikirie hanini tondu tugicokeria ndina maundu mangi maingi muno ndirenda twarie no tutanaikeria hanini nyambe nguririkanie aria maturugamirire muthenya wa umothe Golden Dreams Lands and Properties Limited na
Nĩngwenda gũkũheanga kohoro kaigana ona haha we ka Golden Dreams Land and Properties Limited, kambuni ĩrĩa ĩtongoretio harĩ ũheani wa title deed. Tondũ ngwĩraga mũgũnda nĩ title. Tĩri nĩ title. Wagĩa ngundi yaku ya tĩri nĩ title. Rĩu mena Malindi Precious Gardens, project ĩrĩa ndagĩka 25 tu kuma Malindi town na 2.5 kilometers kuma Maleleni, na nĩ hakuhĩ na iganda cia Cumbi Ken Salt na Malindi Salt. Broti ici ũrenderio na thogora wa ciringi 100 rĩa 20. Ũkĩgũra na installment ũgatinĩrio kĩbaũ, ũkagũra ciringi 100 ndũkegwatie kwaga kũgĩa mũgũnda Malindi. Mano wĩyendeire. Nacio broti cia quarter na acre nĩ 170,000 cash nĩ ciringi 200 na ũkarĩha na mĩeri 6. Ĩni ũrĩa imagine broti ya ciringi 200 ũgacoka ũkĩra ũrĩhe na mĩeri 6. No icio nĩ mbeca needs pocket change. No kaiguaga na gũkũ Malindi mũgũnda nĩ yagairwo. Nikio kangine kaingĩ njuga mundu akiuga ati migunda ni yairwo ni ngamuria atiriri ikiyuguka wanyu ari kunyita rigu kawitu kwanja no nyende kumenya hari ari ngundu cikigaywo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Golden Dream atari ke are Rĩu Golden Dream matambĩte bũrũri wothe. Ũngĩigua ndũkũhota Malindi na kũrĩa kũngĩ Matu Ayana Gardens 15 minutes kuma Matu town nĩ brought ya 50 by 100 na thogora nĩ 260,000 cash na 280 na ũkarĩha na installments. Kwa ũguo warĩha na installment nĩ warĩha cash nĩ ũratinĩrio kĩbaũ, installment nĩ ciringi 280 na wĩna kĩa 50 by 100 Mature. No nĩ kwa ngũkũ ciothe iria tũrĩaga na iyo ciumaga. No perimeter na kĩaga kĩa ngũkũ mwena ũyũ na mwena ũyũ. Ũguo nĩguo mũndũ yandĩkaga. Na tondũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uria JJ to kũgweta mĩgũnda ĩhana nĩ wega gũkuonia value ĩrĩa ĩngĩkuongerera nĩgetha nawe mũtũrĩre waku ũgacenjeria handũ haha. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed, koguo warĩkia kũruta mbeca ciaku ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũgacoka gũkwĩraga mũtirĩ maruta cia title mũhothanie cia title ciathire cia ikũrũkire. Hũra thimũ namba ĩno 0718004455. Wabici ĩrũ Irũ town harĩa BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ndagĩka itarĩ kũraihu tucokererie nigetha tuthie na mbere na kũria JJ haha tukumuria kinya thaa 2 cia ũtukũ. Thank you so much. Ni njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ. In fact ngoragwo radio ĩtagwo Gũkena FM na mũthuri ũyũ ti hĩndĩ twamenyana na nĩ tũkwarangia maitũ o haha by the way. Thank you so much. Nĩtũgũcokereria ndagĩka itarĩ kũraihu. Abai ukumenya muno maundu maya wanyita wina mo no uri hana noti ya ngiri no uramenya uriu tiga na ngari na we smart muno no nayo gitwara bengi mundu ni aheo runi yake mwirite wande uri hana thimu urahura igwa gwethete kidogo ate na igwa gwethire niki ekai muhikira wakahire Kamango Kamango ni ngari arabundithio ate ndo muheithia muthomithie gutwara ngari gutwara ke gari oyo ti ngari arabundithio gutwarithia ucio ni wendo arabundithio uyu wakwa ni andu akonio ngari ucio ni wendo aronio muhiki wakwa hau no marahambatanira na Kamango ona kabonge anjuritie nguhe advice ujeke atia sio mutware thukuru njega kuria guthomithio wega iriku ito pass driving and computer college abundithio gutwarithia ngari wega pass driving and computer college Kamango kunyona na hao kaguonie ukaguonie gacira uterefaine na Topaz Driving School tucerere umuthi Ruhiro Avenue House kurigania na bengi ya KCB Thika Town turia kwina Safaricom Customer Care Limuru tuyo hau Equity Bank Rwaka ni kurigania na Clean Shelf Supermarket Makongo Thika ni Madaraka Market na Nairobi CBD tuyo Audioni o hau Quickmart tuhurire thimu muthenya wa umuthi 0703 555 111 Topaz Driving and Computer College, flagging your road to safety. We mwega murumiriri wakwa njitagwo Bishop JJ Gitahi muini na muhunjia uhoro wa Ngai no ngohoya witikire rwimbo ruru rutuke rugambi rwaku mundu akuhurira akaigwa kirathimo ni ciugo icio ingira thimo-ini yaku uhinye *811 *59# o undu muhuthu
811*59# rwimbo rwa megutha rutuke kirathimo hariwe. Shamba ni title. Nayo kambuni ire tongoretie hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni maragwitira Malindi Precious Gardens project ire ndeka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa brotish ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagika 15 kuma Matu Town. Ni brotish ya 50/100 na thogora ni ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makiria hura thimu 0718004455 kana utuchere Ruiru Towni, BD House, 3rd floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Avai ukumenya muno maundu maya wanyita wina mo no uri hana no tiagiri no uramenya uriu tigana ngari na smart muno no nayo gitwaro bengi mundu ni aheo runi kake mwirite wade ule hana thimu uraigwa gwethete kidogo ate naigwa gwethire niki ekai muhikira wakahire kamangu kamangu ni ngari arabundithio ate ndo muheithia muthomithie gutwara ngari gutwara ke gari oyo ti ngari arabundithio gutwarithia ucio ni wendo arabundithio uyu wakwa ni andu akwo ndio ngari ucio ni wendo aronio muhiki wakwa hau no marahambatanira na kamangu ona kabonge anjuritie nguhe advice ujeke atia sio mutware thukuru njega kundu guthomithio wega iriku ito pass driving and computer college afundithio gutwarithia ngari wega pass driving and computer college makundu kunyona na hao kaguonie ukaguonie gacira uterefaine na Topaz Driving School tucerere umuthi Ruhiro Avenue House kurigania na bengi ya KCB Thika Town turi hakuhi na Safaricom Customer Care Limuru tuyo hau Equity Bank Rwaka ni kurigania na Clean Shelf Supermarket Makongo Thika ni Madaraka Market na Nairobi CBD tuyo Odeoni o hau Quickmart tuhurire thimu muthenya wa umuthi 0703 555 111 Topaz Driving and Computer College, flagging your road to safety. Ndakwira ni tugucokereria ndagika itari kuraihu na nokio twacokereria njitagwo Njoki wa Mburu na twina Bishop JJ thiini wa tabarira ya Uria JJ na ni turanganitie haha na no tuguthie na mbere na kurania na ni wega ni tondu wa ciuria urathie ugitumaga na ni guthie na mbere na gukuriria cio koguo ndukae guthina orona hanini no itana kinya hau uguo mwiroreri witu reke nyambe kumenyithie ni turugamirirwo na njira ya mwanya muno ni Great Mwanzo Properties and Management Valuers na ni ngwirire wira wao ni wa bata na wa mwanya ate we ugikorwo wina nyumba yaku na ni uiguaga ringi na ringi ni urathina ni gutinda ukiingatana na tenants ndugathine especially ndore makoragwo thiini wa diaspora wakire nyumba Kenya ukinengera muru wa nyukwa kana ukinengera sister yaku kana mundu akweyagire mbia no iria nyingi ithiregera muhuko wake ndugetikire kuhingicwo ringi ndukareke mundu aria thigino yaku ringi na nie ndirega andu matigateithanie ki family no ni wega gukorwo mundu wina proper system ukorwo na mundu wina proper system ya guguteithiriria kuramataga utonga waku na njira njega. Great Mwanzo Properties and Management Valuers kindu kiria mekaga ni ati ona no makunengere ni tuge riu ni mweri wa 10 turi by tha ici no makorwo magikunengera mbeca ciaku cia mweri ucio wothe wina unit ciaku bypass unit ciaku thate makunengere mbeca o matigwo makihanyukania na tenants. Imagine makaruga maithenya-ini riu kuruta wira uria murito we ugakenagira property yaku na njira njega ungikinya handu wina kiya giaku na no wende gwaka na hihi nduri na kinya hinya wa guthie bengi nduri na kindu ngeigirira value yake yake ndeigaine kuigirira bengi kana thiini wa sakoro yothe nigo uheo mbeca kana financial institution kiria mekaga nio matuikaga kuratero magakusainira maundu macio mothe magaguteithiriria ukaheo mbeca we ugeka development yaku acio metagwo Great Mwanzo Properties and Management Valuers na in fact twikwa wabici thiini ni waya me haha na ni urakiona maundu mothe ndira ndingigutaragiria na ni mataraga mundu nginya horo wigie watho na uguri wa migunda ni magutaragiria uhoro wigie kungania rent yaku na njira iria yagirire health joint venture gaka ni kaundu andu aingi matari mamenya uturagia mugunda wa bata handu ukomete oguo no tondu nduri mbia ma uriagwo ni thia na thwariga
kana ukonaga cienda ni ciatukire dumping site kia bata kina mbeca nyingi waigua horo wa healthy joint venture ni kuga munyitane mo develop kindu kiu giteithia andu giguteithie kimateithie na giteithie nginya njiarwa ciaku tiga kuiga kiea oro uguo kingiuma mbeca kingi developwo giteithie andu aingi ati tondu nduri na mbia. Great Mwanzo Properties and Management valuers meho gukunyitirira na njira njega muno na riu twikwa wabici na namba ya thimu ni 0725 58 42 11 0725 58 42 11 urathimo thaa ici ni kunyaka ni urahora tondu ngigwa cikirira oro riu menye kana ni matandira haha kana andu ni marahura thimu kana tiguo. That's true. Ndu na migondo reriago ni thia na gukubara mafiu kiega twikire dam site ndu makoraga giki ni kiao tondu nduri na mbeca no riu Great Mwanzo Properties and Management valuers they are here kurugama ithenya-ini riu ugi munene we wina kiea na ithuĩ twĩ na mbeca tũgũteithania atĩa na joint venture exactly and healthy one gũkĩrĩ na mawakiri kwĩna watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ macio koguo hĩndĩ ciothe tũgũciragia gũtunywo mũndũ ũrĩa ũtatĩkaga risk ona ndatongaga andũ marokire marandĩkithia mũkũrũ kĩea kwanja imwana na irĩtu nĩo maugaga marandĩkithia mũkũrũ kĩea kwanza marenda kũmũtunya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo healthy joint venture na kĩo kĩu kĩa developwo gĩakwo we na ciana ciakwa na ninyi mũgateithĩka 0725 58 42 11 na nĩ magũkwamĩkĩra oro rĩu na mũkorwo mũkĩaria na njĩra njega. Bishop, yes hena mutumia haha kaira ũnjũrie kĩũria kĩu watũma thake ndĩ wiki and fan witũ tagwo Elizabeth Karanja andĩka uga atĩ males can even massage your bone marrow. Bone marrow akinye gatombo karia gakiria karia kaihĩndĩ thĩinĩ karia kaihĩndĩ thĩinĩ. I wonder how uria ngikinya kũu no but they are males. The males can do a very responsible but very romantic. They are capable of doing it. Listen, men are very romantic. That is very true. Hari mundu oria kiuria kumana na ndeto icio twaria cia red flags na aroria atiriri tondu ni mwauga etagwo J Murimi tondu mwani horo wa red flags mwena wa male ri mwena wa female na hokana mwena wa mutumia ri tondu thini wa tabarira no ya Uria JJ tutungatagira andu othe gutire discrimination tiku gatumia ni ahonoku muno ona nejo no kuri female and woman tiguo ungimenya ati red flags thini wa mutumia ureciria no mukurie nake undu thini wa muturire no ucoke ukinya handu wone ai hatire no theri wa mutumia nyota imepotea nyota imeanguka una nyota ule amtumia there can be a woman and a female ugitungana na female ri female yothe ni predator it's a predator for real any female is a predator todo nginya thini wa thamaki wa nyamu cia njamba itihitaga ona muruthi wanga niguo hitaga koguo riria uraiga ati ni mukuhita nyamu cia nyitikario ni nyamu ri ti nyamu cia njamba ni nyamu cia gike na mutumia wothe kudiru na mutumia I do tell men you are dealing with a dangerous thing species the most dangerous species is a female thing. You know you are a woman. Yes, I am. So you are, from a woman you are a mother. Exactly. So you cannot be in the class of a predator. Sure. But if you choose to be, ndurabatara guthi thukuru. Omuthi. Riu naga kari kara ndoka nako. Ungenda kurara nako njoki. Nira no gukune. Hari maundu mutumia angika na ndumenye ukineana na ndumenye ugicaina. Riu kamenya maundu maragarurukanirio hwaĩ. So this is when a woman, a mother, becomes a female. Female material, female are killers, female do abortions, female niyo maheaga rume micere makamaiya, female niyo maiyaga kwa murume agitwaraga indo kwao, female niyo matumagirwo mbeca ni arume meruraya handu hakugura keaga ciria matumbi na mikorogo. Ukimarora thutha wa kwendia thakame yaku miakena ugakora mutumia wina hips cia fiti 7 warie no uraihua kwambata na iguru fiti 8 na 99.34 tondu turaga na mikorogo atumaga ciana igire matumbe ma njogo ha njogo nduka-ini ha njogo na maoga nginya na ngũkũ kureketie kiruko ni kugo kori mama uria githondeka mikorogo female matikeaga
what their husband go through. They don't care thithinaga mathaa maria urutire wira na kwedia gwaku kwineana. They abuse thithino ya mudrume. They abuse thithino ya murume. Kuma kiambiriria kia maundu maya ri uria fulani ya Ngai ari tiga acokire gigithukana thutha uyu ri gutiri wira wa mundu utagithukanaga ri wari mutumia akore muramati mudrumia haha ngari nikio ndauga mudrumia te kuhanga ni arahitiria Ngai ni kihoto kia mudrume kuhanga na ni kihoto kia mutumia kuria na ni kihoto kia mutumia kunaswo ni kihoto kia mutumia kopampo ni kihoto giake but stages ni demandaga services siage because of the nature natural changes that are coming daily in our lives kugwa ri mutumia o wothe thaici na ndangihota gutuika muramati aikare nyumba yake tondu undu ucio ndukihotekeka anymore tondu kira kionekaga ni arume gikaigania mutumia na ciana 12 it's no longer there. It is not even there. Migundere mari maga it's no longer there. Ng'ombe na mburi maruru it's no longer there. Iria rira ria kamagwo itiri kuo anymore kuguo ndi tuhange ithueri kiria kioneka tuthindike mukuguru guku haria gugutigarite. So if you find a woman who is not contributing in any way in your family, that's a predator. Na they take the husband to grave so early. Muthuri wa mutumia ucio ndangikara kugutha 60 nitiri ukorocokete tiri ona rukungu na muhu na muhu gatweka muhu. Thank you so much ni tondu woguo wauga tondu ni tuthiete wega tondu andu ni matuire ni araigwa ngeriria atumia haingitwo kumagaruruka ni ndagike andu ni matuire mwanake akihikia mundu ni wakite wina ngari urutaga wira uriku mushara uigana atia kwina giti nyumba no agurire gitanda. What are you bringing on the table? We ora heki you know what I have said Joki na ni wega muno kwa ciugo icio ndiraugire nginya uhiki na gudire andu akanitha kuria ndungataga priesthood and I said to gitungataga andu ayothe maragitwirorera na aria mekundu kungi ati hindi iria murabanga uhiki we want to know muhiki a contribute ke in the wedding organization or arrangement muhikania a contribute ke tondu we come to find andu eri marahikania kira tumakinya kihiko kia gacama na matigane so easily ni tondu hatire kindu both parties marutite hatire na commitment ona ria mundu eragwo mugundo uyu ni ciringi milioni gutire urute 20% onake icio ingi ni ukurirwo hatire commitment ndari na murigo daru twene kanitha witu wa online na ni kanitha uri andu ingi muno wa priesthood online ria kora kinyira andu ma register membership ri muiretu umwe wetagwa Irene Mwams arauga ni ekundihira registration mundu gitoka rotha iru ri na Liz wa Germany ri marauga gutire mundu urarihirwo. Can you imagine nginya bishop agetwo mundu gutire mundu ni atuika mundu ati gutire mundu urarihirwo mutu abebe mzigo wake mwenyewe to register priesthood fellowship online church. You know I am forced to pay like any other member no ndo cio ni udindikite muno roho wako gatubunyeka ogechunjike inyanya igana karigore nawe bishop ri na he mundu kwirutiire wani yakwenda kundihira Karo na Liz ni mauga no but when I look at it from where I'm sitting from tuge muthe tweka omuhano ndirakuhikia Njoki ningia kuhikitie tene uguo woyo tokimenya kiro muthuri tuge na nine gukuhikia ndirakuhikia tuguthondeka group ya WhatsApp haha ya othoni itongorio ni Brandon kana Joel Mucembe kana Salome wa Nguku kana Cesar Jemo ithondekwo yugiririo nyone 500 hatire cia muhikania oni ucio okwa nyunyiri ndokenda kugura na indo ciene hatire kia kwa cia James cia Muigai cia Mpendwa hamane ya Muigai cigini cia Mpendwa Royce Kimwe ngano waruta ke undu ucio wothe metha na irio ni cia Brandon nginya itamba ku ciandikitwo Brandon event Rachel Jerry raina bure niguo na twikwa Njoki niwe ndirahikia but nothing
ni ndio mundu agateithio but kamete ne uri atiriri cia muhikania ni iriku na ke ngoma kika undu kamwe nona WhatsApp group ciothe ginya cia mathiko andu a family maheni mahenanagia mambagia na ngirigana cia kwandika mwene iruga kandika 100,000 iyo itako pace setter. Oh my god, PR pace setter nigetha we ndungiona mundu wina ngirigana mbere yaku urute igiri you are keeping a pace. Yes. Na maketete ginya murwaru turakothera cia murimo no ucio murwaru eri anko ni wa mbere akandika hau joku wa mburu ngirigana na 50 iyo ni pace setting. Mundu guka hau second no arutire igana andu mekuregera ha hau. This has been a joke. A big joke. Ni uraria muno Bishop. Uraria muno. You know, ndio kehana ni ndio iro muno. I know. Ndio hiuririo muno Reke twanirire tu. Ona twaka kwario no ikario. Muiga njoragere kianirira. Ndangigika. No ndangikira kwa Josi. No ariuga. No ariuga. Ugakora uhiki-ini uri ari. Ni ningohikagia njoki. Handiko JJ Gitahi igana. No hatire ona ki. Nirigirirwo kamitiri one na mariko. Na mato maya ngima. Maya mari agake. Kamite ona na mariko. Maya agake. Na igwe na kariko. Kaka. Ndakwira kira tumana maundu maharagana hatire kindu kia nyuma ni maheni no commitment mutumia wagurirwo ni andu ni ndireuga mundu akagurirwo thoni ni tutwarwo na mburi tuheo no cia kumuhikania cia we muhikio ri uhiki waku ri niki waruta tondu twarikio thoni tukari uhiki uyo Brandon ringi event organize toka greet mwanzo twakora ruse manager twamura sasa ruse sponsor JJ ni rahikania you know JJ ni jina kubwa Golden Dream maigirira iyo Topaz Driving maigirira na arenga tha maturuga matutindikaga niguo ona ginya gukena no kurutaga wira MD no mekuruta kaje aigirira beti wa macaria aigirira agimose uhiki no areka no muhiki na muhikania hakoro heduru yao ojete nganga hatiri. So people don't want to pay the price. So that's the reason why ona twathie nyumba tugukoro twe female na male will not be a man and a woman. Hatari commitment. You remain male and female wera wanyu sexing yeah. Nikiwa dhina ukora kufestumia kora ketumudhuru wakwa na miaka 60 but actual sex sexually so active. Why are you active sexually at 70? What are you marketing? What are you selling? What are you selling? Wa goko niko hiyohire mwiroreri wakwa men commitment. Men are so busy at 60. Men are investing over 50. They are buying lands. They are building. When you are saying you are so sexually active and romantic. Manesi yoro wa gorofa ira batana kukubypass. Na wenda thitu cia muthenya. Doing what? Atama you are a very sexy lady. Sexy lady when they are shakura rikia thukuru. They are to go to university when you should join their father for investment. Urenda wikare the muthuri ari one ciana ari one biru ari one niki kugiria at the age of 55 teri icoke teri todo wacemanirie na predators. You know, we must end this game ya predators. Oh my god. Yeah, predators wakuranaji andu marariana. We must end this game. You must be a wife, a woman, a wife and a mother. You must be a man, a father and a husband. Exactly. Male and female. Iyo to enjoy wakati mwingine. Iyo kitu tutaangalia mambo saingine. Wow, thank you so much. Gweciria na uraigua horo ore urathie na maundu ni maingi na ciira ndi ndathi ngionaga na niguthi ngicokagia ngioragia ciothe nake Bishop JJ agathie agigucokagiria. Riu ri kaundu kau ni watuma kanyikirie reciria-ini riria nyuma nario ngioka haha. Tondu thiku ici kuhana atiriri Bishop. O muthenya ure muroithe witu ahuruka ucio wa 55 ndoguo wauga teri ucoke teri kiria kigicoke kiria ugaga ninyu mwikaga uguo mwihinya muno wa gucokia ndu teri-ini ngayero tuiguagira na muiguagira ta tondu muri o andu no mukoragwo na kigiriko ugakora muthenya uria
muthuri ucio erotiri ucoke tiri muthenya ule mutumia ucio muthuri ucio atwika ati ni ahuruka mama bishop muthenya oro ucio ciana no irarire tondu reukaga na mugate ni ahuruka ya very independent too much reliable ugakora ati muthuri agikinya kuhuruka ndui kuria rogu buku ya ngari iri ndui kia gia kamuru kiha na ni uiguaga ni kuri ona nyumba no ikarite ndui taito yayo kana ina roni kana ndiri na roni comfort zone for women comfort zone na sometimes ni ndemetaga ndurika okay na magamera madekere ndurika ciothe don't apologize ndurika yothe hiku ngiriririe tondu ndi mu bishofu na ningirite miaka 40 na ndina mutwe mwega na mu bishofu netikiragio kuga maundu maingi especially ningo wi mugukuyukirie miaka 40 na wina mutwe mwega ni witikagio kuga oguo especially muthuri ndurika icio ri ndiraugire hindi ingi nginya barubu iticenjagia ate gwaku barubu ehe mburu ya thabari ndungicenjia itha waya reke itho guoke ni agucenjia muikare ndumaine na ciana I'm telling you barubu ndungimenya gukinya thituru ucenjie barubu wire njari nyitirira haria nyaro irunyita mwena uyu ungi nawe ciro haria niene ni ndi haria tapu ya mai kuohana mugucoki ndurika icio itiohaga tondu ndina muthuri sometimes ni nyendaga macere kwa ma singles na rĩngĩ maguka juko gogo tondu ndi mwana wa single mother but I have a wife gogo mena eri negative na positive ndina polarity ndina mwana wa kuruta na kuongerera so I know a mother a single and have a wife married okay so magecera kwa single ladies they can learn ati mucuno wa mutumia wika no ni gutheru gutire kindu kiuniku indo ni repaired ni tondu mutumia ni amenyaga ngithiwira ni nguma na thituru ino ndige hafudi ni ari namba cia plumber mai mangithukana ndurika hiku ndioi acio nia ndire namba ya plumber ona ndioi fundi wa thimu wa thitima no ona mundu akurenga mahwa matioi matire magate maria makiria akiri muthuri na nginya stracha sikuna muthe kuna muthuri na ndake ngure njoki riu kwa jarika rianyu wirute nginya kuhurira micumari na kuhura randa that is tondu arume marathi manyie ugure nginya randa na wethe kinyatha na tarimbo na wethe kinyatha ukahura randa tondu muguthia kwa thabari itacokagwo na mundu ni akomaga no takwene thiaga ki niguo geni na ni kumaga ona marriage ni yumaga ikaharagana niguo na gugatiganwo so maundu mangiri njokiti maguthomerwo thukuru maundu mangi ni common sense taru gukorwo ati heka click ke hokando ati gukwigithijwa roraga na guku uguo ugithija guku ati tiitaka kuonege kuwa no yakua ni ukuria etago ndumire ogwe na kiri ona yare ho methini ugetietaga ngoko guo tietaga ngoko guo tondu yakire ho guo no gayo muoyo tondu ndira kira ho muoyo no yatuika nyama ni irio guthija ngoko tu ngagithija ona kunguka mugeni eterera itha waya kana gete neighbor na hau ni wona nginya neighbor makiintroduce miciengi tondu taru njokire ndungihota kwita fundi wa barubu gwakwa kinyorire waku akire barubu na gukinyete orire no gikinya orire wene no nginya kono kurutete irato agucenjere barubu to muthuri ndakire kuo kana ne athire mundu ucio coke tukine au morire uria aningi akinya thi na ningi ate akira irato riu ati ningi ne athie riu fundi ucio ine ndona gikara ndire gikatuma wone ta fundi ndire gikatanya na fundi ona no ne nginya waya rikie kitwo wega atambe ogu nigera tabanyane fundi nginya tarenda kugarura matrix ino teta ikaige fundi wa thitima because some things even your bedroom is to some extent it should be private that is very so some things you can do for yourself if you don't have a husband unless it is calling for professional a technical issue that need a professional other things you can do that you can do for real riu bishop reke guteithia tondu ni ukwarangia haha ni ukurerangirwo kanitha-ini ni atumia andigwa tondu muthuri akeringa thi muru wa nyina aroya ngari muru wa nyina na muthuri akeringa thi muru wa nyina aroya nduka yaku akiringa thi ona ndaramenya death certificate enau ni megukurirangira haha priest mauna mahitia maingi ma mundu mukuo we gukua
utabangite maundu maku. Thank you. Raini orahe muru wa nyukwa nigetha karani gwaku utari kuo ti muthenya ucio mambiriria njugire kiugo red flags ni no nginya ngoro njui gwitu ati ingihuruka senator angigio ni ngani na ngania to ti othe o muci ndoka mbegu njuru na ne ndiregwira handu ndari mathiko heto kanya ni father na guku njumbi hindi ya homilis na father arahunjitie horo wa riri ciana iria ato muci ndoka mwana muguruki na gutiri mundu toy kwao nu ona kwanyu gutia mundu giaga mamu wanyu no nginya o mucio wothe ukono ri mundu musubura na rigi mundu rekagira gicagi mutura mutagio bia ni muingani agaikarire oguko wenda umagarire kwikwa me yumuragio imwe na niyo ni ndiregire mbegu iyo no tuhoye ngai thutha uyu arumera maciraga ciana ta icio mbegu iyo riria iho mundu ucio akanyitwo akarara thiini mbegu iyo agatira agakuyuka akanyitwo thirikari igirire thirikari ituteithie yamenya mundu me mbegu iria athi guciara ni atunyani ni oragani mundu ucio akanyitwo rucini akarekio mbegu iyo ni orira so hau ni ndatigira thirikari na munini wa munene wa bururi tondu ni aratwirorera tondu ni ni eroreire atuteithiririe kimanisho ngwa tondu andu acio mekuo titherũ na makoragwo metereire ugakuari JJ akehera ri majie guthĩnia mutumia na ciana getha yage akehera ri mpendwa ndonye guku muigai akakua ri ino ngari tuoe andu acio mendaga kuninwo mbere. When you see those red flags, close these loopholes. Protect your wife. Sure. Wow. Empower your wife. Wow. Yeah. Protect your children. Liria we muoyo. Ikira fences legally through writing. No karagia kou maundu andu makamenyaga. Nigeria rumia gikuyu kwandika will tikuga ni ugukua. That is very true. Kwandika will na gukua ni indo igiri tofauti. Tofauti kabisa. Eni ona korwo we muvia ni uri mabuku na ni uri ithi inya. Afia makona ithi inya na mabuku. Mabuku mau andika wiru ati ungikua ni mao. Maguthie nao. Hepo mvua waganiri muno gite ciugo tugithika baba wa Sir James kuria Njumbi Koibe Emini Koibe akiuga nginya wena ni muvia ni andikite wiru books ciake ciothaga ikaheo thukuru iriku na ithi ciake aikuru cio ni muvia ri na ni mega ire ngai matire indo cia gukuthiri what about we wina mugunda we wina rori we wina kakari why don't you say why don't you involve your lawyer why don't you involve athuri why don't you involve your uncles even your friends hata marafiki wajue lakini reke ngwire hari andu matamenyekaga nginya ni arata niki akoragwo na niki atakoragwo nake ati mundu uyu ndui gutiri mundu mumenyaga wega makahura thimu turie muigai nie mundu ucio no mundu tocio ri mundu tocio ni mundu moru if ndiwe kiria ukoragwo na kino murata wakwa na ndiwe gwaku na ndiro njui waku I should not say you are my friend. You are not. You are not. Yes, ni kuri mihaka ya rata. Of course. Not yothe. Ona atomwe mari 12 hari Jakubu na Johana na Petro. Aria mwathani athiaga nao. Ina sako. Cabinet. Cabinet. Ti andu othe matuikaga thirikari. Yeah, kuna ile cabinet. Non reka maundu maku mamenyeke. Reke ni mamenyo ni mundu ungi. Reke mutumia amenye. Reke mutumia nyeki na kihana. Ndina thiri uigana ona. Ona thimu yakwa iri M-Pesa hekina. Tondu icio cokaga kudikirwo ni thirikari unclaimed. Cigacokio Central Bank. Na igatuika cia kurira ngari ira ibuthagira na gukoma parking ni nyingi muno tondu wa mitigire yakoretwo wetia i overseas igikinya Mombasa na wakua mwarafu ageterera ngari ikagirwo ikahora auction ni thirikari itiguo kana kona cia mondo kiundu cimondagwo ndekire ngo ngithi America ngihingura dollar account 209 hau ngicoka ngiriganirwo ndoka ndaruta mbeca irio ndacicua Kenya ciringire ngitigaria tuthendi tunini tuna mundu eigagira ngeikara muno ngiriganirwo munyo ikeri ni umwana ta witu nawe Simon manager wa Equity Kimathi branch arahurira aranjuria muthuri ni indo ici cia kuru ni gucokio Central Bank ndamurire ku wage ona ngira kinjire tongotore tu ona koni andu angi ndari record urenda kunjira fio kone theia ni graduate kone theia kana kama ndo akio ni ma graduate tatuone kama ndo rare ko gwakio theia was chilling awezi mundu ngeje trara ngajogwa njoroge na tifio I doubt him too
Timono. Ni mutumia wakwa doi at I have such a dollar account. Yes. Now besho niko rashigiorire. Pio. Anti na ija shatia kile nyige muno shele kindu kirimiro gomogoja. But that's much. That's a lot of money. 70,000 is too much. For 9 years. Ito ikoragwo ku. Now when walk kiurini keure undu cura koretwo githine it's about 3 weeks ago. Ate tuindo tungine wega kureka family menya. Exactly someone. If your sons and your daughters are mature, let them know. If they are of age, let them know. Otherwise, athuri acio makuaga na indo icio. Ati ginya hari wirigite kumeria shafi ya pick up ndagatigire mundu. Akomerina mai kana. Ndio ria meririe tondu ginya muri nio maondire postmortem. Tometha shafi muri muthenya no kwa meretie. Ciakorirwo nda in the large intestine. Ndagatigire onao indo cia thi. Ndagatigire onao na ne indo cia thi. So mathikota ma mundu tocho gutekiro kono tiri shoketeri hati agirire tiri shoketeri agire mukera mahiga mukehuraga ikorokio hura na higa mahiga ta matano ikorokio ayo vuje koguo rediu ne kagu todo it is not right. Yeah. Mundu ni eranagira tuindo twake haria turi otherwise indo iria cirora o muthenya ne indo nyingi muno ciurite indo nyingi unclaimed toria tire unclaimed properties ciaku we cieha no we ni uri mugunda marindi no we ni uri mugunda na guku karau kaibaga no we ni uri ngundu ku kana mugunda twena gukirio ni thia tukoranagia uyu wari wa no we ni ndi mugunda marindi kwa Dream Land exactly kwa Golden Dream no we ni uri mugunda ku you have to otherwise thithino yaku itamwagika chini bure na ndakuhe na example nani exactly I was a victim of the same almost 70,000 almost more than 9 years tiga ni manager tukojeta na gukomenya na gukorwo ni tondu manager menyaga ndo igana the theater that kimenya is not that we are friends ona manager me mafegi mangiari account ile cikomete kushino indo nyingi na gutire na nituri tomwe haha twinawe njoki atuhe horo tondu andu matiranagira indo ciao pio matiranagira ona ginya gwa Safaricom besha cia ndo ile ikomete gwa Safaricom it's a lot of money na makuire again make accident and it's not claimed na the manager all the sincere togoda kora timunyo ikete Simon no na igwetherwo njira no ikugia gacira ona no ituike unclaimed details irakinya gutuika ikarite ihinda riria riagirire ona taru ngigura mugunda gwika hura ri koko gwa Golden ri uikare miaka 10 nduro wonekana guti mundu ukagana na wahurukire ri ona weka ona weka hura ri tuguguteithia atia we weka hura ungika atia na mugunda ucio. Thank you so much. Tabarira ni ya Uria JJ na ni tuthiete na mbere na kuria na ni nditagwo Njoki wa Mburu na ni wega ni tondu ciuria ciaku no cirathie cikiingiraga na ndina kiuria ki haha Bishop na giki ni kiuria kingirakaria mundu andu ni manyitanaga migwate ni undu wa ciana ngwirire wendo ni uturaga muno na wendo wi maturo maingi waga gutihirio haha rumenye ma hario handu gatihirio niguo this lady arauga birth certificate ya mwana wake andikite ritwa ria ithe no ni matiganire riu ni ararigwo hihi mwana uyu akurari ithe no harege na birth certificate nigetha mwana athie akoe ID kana maundu mangi ma muthemba ucio what do I do please do I change the name of what is it kiuria kiu ni kinene na kino ritu muingi muno na nikiroretio hindi ya kajim maundu ma documents ni marehete thini na maundu ma gucenjia names exactly nie ne joy hard itagukwira ni ha muthuri tondu ni ukigire nginya mutumia aciara ciana niyo gatora kanitha ibatithio we ungituika ni warwara kanitha wa mutumia ni gukurehagira mahoya ungikinya kuhuruka ugacakaira maundu macio mothe atumia ni kanitha na ni wega kuko mutumia kagia twana kona ni gatobati agitwara kanitha ri kadi yake batithio githĩ mutiheanaga kanitha ini aheo kadi yake batithio ri agukiandika ritwa o Mary Wanjiko Gitahi etiguo karia kangi Anthony Kimathi Gitahi Gitahi ri no anyitire birth certificate cio na karamu ka buru haria mwico agathigitha ritwa riake riehere
cia mundu muru nikio ndakwira maundu ma document me no rito document cia gwiteka tampered with yes document yo ni atwika tampered with no ni ina kirore kia bishop na kia mutungatiri uria munene muno wa kanitha ucio na ni amethigitha document tampered with ri he handu hangi ungimitwara wiariria nayo iyo ni atwika illegitimate iyo ni atwika ti kindu ni iratatio karia ringi ritagiteithia mundu iri twari uri gikorwo birth certificate ini mundu anyite athigithia uguo iri gikorwo passport ini mundu anyite athigithia uguo iri aina visa ya America mundu anyite athigithe Reure mutumia ucio mutumia ucio ne tutwara ndiku muno and this is a discussion. Yes, I have been saying of late everything now should be made a discussion. Reke twarie tu tondu maundu maria mothe manakirwo makaga kwario nio marari andu nimo maratunina wa mbere muthuri angirega ciana ndaringagiririo mugikougite atiriri karega nyina gatihonaga no nyina ngikarega ni nyitagwo na hinya gakongako ndanona uguo undo sende naguo ni nyitagirirwo nyina yarege nyitagwo igetirwo kanyitwo ni anake ikarundwo ikongwo by force konga kaigania ikarekio na ndegatahikithia now andu matihana uguo muthuri angikuhikia coke mwatigana akwire nginya ciana ndekwenda protect the documents of your children tondu kire giatuma muthuri akuingate na ugende kwenda ciana kana kuregena ciana ri no gikinyirie hatred iyo mwana-ini ucio kana ciana-ini icio make sure you protect the future of your children tondu kwa muthenya ritwa riri surname mugeti document ciario definitely ritwa riu ri muico mburu kwi hindi kairitu karia gaku gakendwo uria mburu a certain something iyo na ifade iyo na passport iyo nginya visa una visa maundu macio mo surname wino ni turenda any other document supporting the surname. What will you do? Na mundu mwetanire mirura o hau anjuriria what will you do? Hold on that thought. I'm holding tondu maundu macio ni maingi na ni mekurikarika na ni tukumarangia tondu andu matwire ni kiherithania no we must discuss mwana arathoma agakinya guthie university aturaga na nyina no agithie kuoya visa iyo muthi akauga no murutire ndohi muturaga ku na ngoima yake rige hindi o mwana ni guthie arathie guthoma na tinyi no arathie handu we are coming there. Thank you so much. Ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui. Mwiroreri wa tabarira ino ya Uria JJ. Ni njitagwo Njoki wa Bruno twina Bishop JJ. Na no ndirakuririkania turi arugamirire kundu guku na aria maturugamirire ni gutarangiirio horo wao. Golden Dreams Land and Properties Limited na ya men na migunda mwanya mwanya ngukugweteire na no ngugweta ringi no muiro ucio ri tahuraga thimu namba ino 0718 004455 twina Topaz Driving School aya ni kurutana marutana gohoro wigie gutwara ngari no githie kuno guthoma computer maundu mangi maingi 0703 555 111 0703 555 111 haha ni ngwenda gukwira atiriri ni mari branch nyingi koguo wega ngihura thimu yo umenye okorwo wi tanyiriri ni ruhonge ruriku rugukuhiriirie okorwo wi ruiru ni ruriku rugukuhiriirie na ni kwamukirwo twina Great Mwanzo Properties and Management Valuers na nikuo turi twi wabici cia Great Mwanzo Properties and Management Valuers na baya thimu ni 0725 584211 na onde to ciao no gukurikiria makiria to gukurikirie hindi iyo wengi mibango ino yothe urona guku ithiite uguo ibangitwo ni Brandon Event na baya Brandon Events aya maguteithagiria kubanga maundu megie mohiki magongona mothe ni 0798257995 na by the way mena cocktail dinner igongona ria kurunguria kambuni ino kuna na bishop uyu urona haha niwe agakorwo presiding bishop muthenya ucio wa mweri 17 wa 11 mwaka wa 2023 kuria thiine wa Elysian Resort kuria mwena wa Elysian Resort kuma thinacara ya hwaini ndagika itari kuraihu tucokio haha turani horo wa document icio tondu ni njui hari andu maigua tari karonda ka theswo ringi waririkana document uria ciana kugia. Thank you so much tucokerere ndagika itari kuraihu Katha cia mwanya muno murori wa tabarira ya Uria JJ hamarito makwa titagwo Fred Kahura MD Golden Dreams Land and Properties Limited irekoragwo mwena wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu. Golden Dream hihi nia Golden Dream
nĩ kambuni ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda, nĩ kambuni kĩwatho nĩ ĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ĩkĩruta thũgũrĩ ũyũ, na ngwĩre atĩ ithuĩ tũtinangagia mĩgũnda kana tũtigagĩrĩra atĩ we nĩwe gwatĩra kĩa, na to kĩa tu tũgatigĩrĩra nĩ kĩa hamwe na title deed. Kambuni ya Golden Dream yambĩrĩirie mwaka wa 2020 na kwa ihinda rĩrĩ twĩna mĩaka 3 na nĩ twakorwo tũkĩingĩra mwaka wa 4. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twambagĩrĩria thabarĩ ĩyo ndĩarĩ hũthũ tondũ ĩkoretwo ĩrĩ mĩambato oro hamwe na mĩikũrũko. Ona rĩrĩa waigua Golden Dream kana kũgacĩra gwa kambuni ũkorwo ũkĩmenya atĩ ona ũkĩonaga ũgemu wayo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa hihi tũgereire no nĩ matũmĩte tũkorwo tũkĩhanda na tũkorwo tũgĩtaũkwo mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ĩno. Kambuni ya Golden Dream kuma tũmĩambĩrĩrie kuma tũhingũre mĩrango nĩ tuonete guoko kwa Ngai na twambĩrĩria na project ĩkũrĩa mwena wa Masinga ĩrĩa twendagia ciringi 100 tu, na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ kambuni ya Golden Dream ona watonya gũkũ nĩ tũtigagĩrĩra atĩ twĩna kĩa 100 nĩ amu hau nĩho kĩoneki gitũ kĩambĩrĩirie gũtigĩra atĩ mũndũ ũcio wĩna mbeca nini no akorwo akĩgwatĩra kĩa, na to kĩa tu no akorwo akĩgwatĩra kĩa kĩna title deed. Ũndũ ũyũ ndwambĩrĩirie o ũguo tu ũrĩa mũndũ okagĩra akaigana kwambĩrĩria thabarĩ, wambĩrĩirie thutha wa gũkorwo tũkĩamũkĩra mateta, nĩ amu mũthenya ũmwe ndakũtũra ndĩmũmemerekia na CEO wa kambuni ĩno nake akoragwo mũthomi wa mohoro. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa maikinyagĩra thĩinĩ wa metha citũ nĩ ũhoro wĩgiĩ we ũragũrire mũgũnda no thutha mũtheri mũgũnda ũcio ndũrĩ naguo ona title ndũrĩ. Tũgĩikara tũkĩũrania atĩrĩrĩ nĩ nginya rĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo kambuni ya Golden Dream tarĩki 5 mweri wa October tukihingũra mĩrango itũ, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũhotete gũcetwo andũ makĩria ya 3,000 arĩa amwe ao na amwe anyu mwĩ diaspora title cianyu cirĩ ici mũgatwĩra tũmũigĩre, nĩ amu inyuĩ na inyuĩ mwakorirwo mũgĩtũma mbeca gũkũ, ũgakora mũndũ atũma mbeca ahũrĩrwo mbica ahũrĩrwo kĩa kana nyũmba arakaga acoka erwo kĩa kĩu nĩkĩo arĩkĩo gũka gũkũ bũrũri-inĩ agakora mbeca iria ciothe atũmire ciothe nĩ cianyuire kagera. Nĩ ũndũ wa ũguo ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na gũtwĩhokera mbeca cianyu, nĩ amu ũndũ ũcio nĩ gũtũmĩte kambuni ya Golden Dream tũkorwo tũkĩhota gũkorwo tũgĩkinyanĩria mĩaka 3 ya ũhotani wa Ngai. Ũngĩrora mwena wakwa na mwena wa motho ndĩna iheo iria tũkoretwo tũhota gũkorwo tũgĩtugwo, na thĩinĩ wa iheo ici ciothe tũtugĩtwo nĩ ũndũ wa mwanya mũno. Na ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ? Atĩ kambuni ya Golden Dream, it is the most trusted company on timely title deed insurance. It is the most trusted company on timely title deed insurance. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ twarĩkia gũkũnengera kĩa gĩaku tũtigagĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩgwatĩra title deed ĩno arĩyo yaku. Njuge atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka kũu ithuĩ na ithuĩ nĩ tugĩte mwaka ũyũ twakorwo tũkĩingĩra wa 4 nĩ tũgũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ twakinyanĩria ũtungata mũno makĩria kũrĩ we. Thabarĩ ĩyo yambĩrĩirie na mĩambato tondũ ndakorwo gĩkuona mĩikũrũko, nĩ amu hĩndĩ ĩrĩa twakoretwo twĩkĩrĩte makĩria mweri ũmwe na nuthu tũtarĩ tuona mũndũ ũgũtũria mũrendia kĩ na nĩ kĩ mũrĩ nakĩo rĩ. Ũndũ ũcio thutha wa kũhoya mũno Ngai agĩũka na agĩtũhe customer 12 atwatwarire kũrĩa mwena wa Masinga Plains project ĩrĩa yarĩ ya mbere. Twaingĩra kũrĩa magĩkena mũno na magĩkenio project, no tukiuma gũkorwo tukĩmonia project ĩyo twakinya harĩa matu twakorire troubles na ngari yarĩkia kamũriko katubio ka mbere ĩkĩhora. Tukĩmera rĩu kiumei mũtũtindĩkithie, na hau matũtindĩkithĩirie nginya ũmũthĩ ũyũ matiagana gũgacoka. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ mũthuri ũmwe twarĩkia kũmũhũrĩra thimũ atwĩrire atĩrĩrĩ kahũra nĩ inyuĩ mũrĩageria mũkoremwo nĩ gũkorwo mũkĩgũra ngari njega ya gũtũtwara mũgũnda title nĩ tũkona. Ũndũ ũcio tũtiawoĩ na tũtiakuire ngoro tũkĩoya arĩ challenge. So much mwĩroreri wa tabarĩra ya Uria JJ, na nĩ tũmũrĩtie tu na tũtirĩkanĩtie nake no tũrathiĩ na mbere na kũmũria na ngenda gũcokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa ciũria iria ndĩrona irathiĩ ikĩingĩraga. Niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ, mũmemerekia thĩinĩ wa station ĩtagwo Gũkena FM. By the way nĩ njĩkaga breakfast show kuma thinacara ya rũcinĩ nginya thaa 4 o mũthenya,
na muthenya wa Sunday tugakihunjia Monday to Friday tugakorwo na maundu matigaire no umuthi ndi haha na uyu ni urathi urahinga by the way na tugakenera Ngai ni tondu wa uhoro ucio twi wabici-ini cia Mwanzo Great Mwanzo Properties and Management Valuers nikuo turi ndagika-ini ino haha barabara ya Kamakis bypass na kiria giturehete guku muno ri nigetha tuthie tukikumenyithagia maundu ma mwanya maria mareka waigwa Great Mwanzo Properties and Management Valuers aya mena mibango ya mwanya muno na mubango wa bata hari we ungienda co-invest thiini wa real estate kana already ni invested thiini wa real estate no kaigwa ta wakwama ndauga gukwama niki tondu thariu bypass no turari horo wayo ihuire ciea cirario ni thia ingi cituagwo nginya dump site tondu nduri kingiringa kingi na financial institutions ni ciaingihire kundu ngiheo bia no uraheo wina ki Doria atiriri uraheo wina kini tondu wa riri nikubataraga kuratero bengi nigetha uheo mbeca ndungithio ro uguo nengerwo mbeca aca riu ri Great Mwanzo Properties and Management Valuers kiria mekaga makurugamagirira bengi ukaheo mbeca ugaka twi hamwe nitukiuge ni wakite na muno muno ndete no ndirenda kinyire andu aria me thiini wa diaspora tondu inyuĩ ni inyuĩ muraka broti ya ngorofa 7 hana ya ngorofa 10 hana ukanengera sister yaku ukoyagire mbia ageteithagia nacio ni sawa cie mucitire ukabi no riri we ukari ari we ugateithikira ku na ringi riro ni woire koguo ri Great Mwanzo Properties and Management Valuers marogamaga ithenya riu ona no makuere mbeca gwi makuyagira mbeca gwi tenants na bara ici nyingi gatagati-ini gaku na tenants ri makarogama ithenya riu mageka atia no makurihete riu muthi ni mweri 23 magakunengera tobia twaku wega ukaigua account ya noro rimwe ukarigwo niki gwathie maguikiria mbia o magatigwo makigiana na tenants ndeuga tenants ni magiaga andu no tukiui na tuwe tona korwo twi tenant no tukiui na twanagiana twanathumbura andu ni andu hagitango kiu giothe ri magakune mbia ciaku we ugatwarithagia maundu maku magatigwo makingatana na tenants makimenyaga he nyumba ngerathamirwo irahakwo rangi agahe wira wa plumbing agahe gabro ciraumite agahe nyumba irekwa ngatia maundu macio mothe tiga kugieka nimo kwina Great Mwanzo Properties and Management Valuers maguguteithiriria muno ndirariganirwo ni kugweta uhoro wa healthy joint venture JV ni kuga atia nie ndina mugunda ndi njoki no ndingihota gwaka na wona mena uhoti wa mbeca tukanyitana tukaiguithaniria tukandikanira wega tondu gukiri watho rio thingataga maundu ma muthemba ucio tukanyitana nie input yakwa haha ni mugunda na input yakwa haha ni mbeca tukambatia nyumba kana tukadevelop kire tukudevelopaga gikanjia kuguna o mundu wothe ni tariri uria ngwiraga wina ngo kana wina mwaki na nie ndina nyama riu tungicoka tukorwo hau tukwite ni ng'aragu no tuoneke turi andu awana muno tondu ni gukuriga muregire we uregire kurehe mwaki waku niki na we urehe nyama ciaku muruge murie muhune koguo joint venture ni toguo kiria we nakio ndire nakio kiria ndi nakio nduri nakio tukanyitana Great Mwanzo Properties and Management Valuers uguo niguo mekaga na magagutirithia na njira njega muno ona no uhure thimu aiko wina property yaku urenda ku mitaratara iganona na mibango iganona ndukae kuhiurio handu oronaha na ni megugutara they are consultants as well gugutara horo wa properties 0725 58 4211 0725 58 4211 na ni ukorwo gicokerio kiria giothe kiria ungienda. Thank you so much. Thank you. Ohare tutigeire ha document na ndakwira ha ni twaingira handu hari to fio ciana cina maithori na ni ukire no horo murito muthi tondu no mya maundu maya ndiraga namo riu haria kuoneire kurie ri ndauga ndimoririe riu ri muiritu agathoma mani akinya guthie Jeremani athie ageke masters yake kana kiria kingi kana ona o athie agethe warie tondu ni ciana citu ni iraumagara mabururi ma nanja muno matuku maya no muiritu nyina matiganire na baba wao kindu 19 ni kahinda gathia menyeru 2023 na rudari horo wa 19 ni miaka mingi na kana kau hindi ogakiri kanini no ni gathie gakinya ni gekwenda kumagara kana 20 whatever aria macira 2000 githie mathira miaka 23 gaici githie tio marathie ndagika-ini no no muthuri ucio ri ni aumagarire na agithie nake mutumia agigitigirwo ciana mwana uyu akinya kumagara ni arabatara ritwa ria ithe ni arabatara tondu ni ri birth certificate ini he gacunje gake kena andu aya ritwa riri na gutire hindi angiingira thiini wa immigration
ona kuihuria document icio turaihuria online thikũ ici ona githie embassy no nginya maundu macio mothe maringane document iria nĩ irabatara support exactly mundu akamenya atiriri runagira haria rwahuthira ya riu nĩ hingo ehe nĩ hindi njega riu mumenyane nĩ ithe wa mwana oga akarothi wire nyuko atiriri imagine now na mahitia otahare hangi to address ati mukui uyu tukugite ni akua indo ciake ciayo ni family ri na twamubure muno atanakua neho agiro gwika maundu mauri na mahitia when separation or divorce comes that's not a joke that's not a joke separation and divorce is not a joke it's a real life event. Exactly. Is camera trick. And it is not as easy. How go ni sene tomo akihana tarenda kugate ati kaundu kau kahuthio. Yeah. Tawe wina 23 na 24. Wina 24 you know it gotire separation kana demolition. There's no demolition without breakage. Yes. There is no demolition without debris. And always tell that people. Dugesire te nyumbene no imomoke na gutigero kogoko. Kana ithimitio gake nayo. Ati na muthango cio gake na macuma na tina cuma icio. No. Every demolition is destructive. Exactly. Both sides. Na kindu kiu kiriaga both sides. Yes. Now from where I'm sitting from. Ni mutengerio na mutengeria. Yes. Ne jugaga most of the time. Yeah. Relationship ya mwana na nyina ni stronger ukira ya mwana na ithe. Yes. Tondu inyu ni muikaraga na mwana nda mieri kenda tukarangagia mukaiguana otherwise mwana akoragwo akwitwo ni andu eri atana ciarwo akoragwo wa andu eri chromosomes 23 na mudrume 23 ciatungana gituka 46 chromosomes igathondeka mwana mugima no haha cientwikira 46 itikoragwo kwi mudrume mixing ino na mixology orito wothe wekagirwo ndeini ya mutumia koguo mwana by the way ndirorithia thuri handu sincerely ngiariria thuri igithoma ndirari na kio kundu gwitagwo gituke ngioria thuri korwo ni gukua ri gwaku gutwike no nginya gukue mundu ri we kana mukaguo ri ungichusa athuri maugire ni athuri maugire kabani ithie ngimoria niki ai muciwe na mutumia ni uturaga muno ona muthuri akwite tene gukira mucitigirwo muthuri na ndakora oira wa mamicira mitigire ya thuri atumia magakoma mbirira ni menini muno irugamite tondu maundu mangiti marume naturally riu ni mundu wangacia ngitigira ciana within no time ni ngugirire muthenya na most likely waga kugira nawe mume thutha akugira muthenya uyu ngi ni uthire ni ugirire uyu ni muthenya ucio ngi ni betu amacari ni urarigwo gucetoha ukuoya uguikara nao na wa decide kwaga kureheri onawe ni wathonga na warehe urehe ungi wina ngoma agutindike biu na atindike nginya ciana so sometimes it's difficult for men gutigirwo mucii so men themselves arume makiri mamugana meri mbere ya bishop ya Africa wa ACK ne marajerire kabani ethie na turakiguanira ono ni hakwa ndamena ni I have shocks ni ndi na thina gutigwo angecia ngigwe ni kuhura weruri by her choice ni ndi sawa ni hau ndingio gwo kwate juke kabani ethie na ta mjathuri acio thero maretikirire more than 250 if we buy from that it don't hold sample size rire kura twikate Kenya nitwira kwa tikitaru githurano kingithuranwo ni ruto ngithurwo kana riu kungithuranwo ni rigathi nyamu icio citagwo sample size ndocio mekaga opinion poll ri mahuthagira sample size makauga turorithia andu 1000 thiini wa andu 5000 kugu na ithu no tuendo ya magana meri ma 50 tomatwe sample size ya ku discuss uhoro wa separation na divorce this can tell you mwana no wa mutumia no one like kuona that point kugu mundu angirikia gugutigana ciana ri make sure you remove that name immediately from the documents immediately na emergency with all the emergency that you can tiga gweterera hindi yo ekogwo thaici na twatiga kwa makinana na guku ni athire ona ne cenjiri ciana marito wacha apige kerere junior uongo endaga matigo na ritwa meke atia andu angi kwenda kwani ni aciari. And I would love to say this in the full grey of camera. How you take your kijikari au? Tigo kwa muka. None gwenda kwira ciari u. Ciugo ici cia kugaga ati ritwa riakwa ritikana ume guku. Ati mwana uyu twitwo wa ngari
ndakanaume guku uyu tuto wa Njiro yes ndakanaume na wewe wa Njiro ni urikitie maisha maku niguo oiretu aku no warĩire utumia aku ni urite wi bona thini ya meka 70 na iguru ucoke utigire mwari guo murigo ahuragwo arumagio ekiragwo ironda mutwe na maguru aunagwo mahe to ndangithie to ni orirwo ni cowe rito ritikanaume muci wewe mutumia owe muruguo ni murebi ni mundu wa gwithugumira gwithira kioro kinene no ni urauga rito ritikanaume koguo mwana we ni ature kwa muruguo aihage mwana na ithe mai tondu cowe ni augite rito ritikanaume ndende kumumenyithio airitu arahiku wahikira mundu muthemba tocio irresponsible hura weru as early as it is ako hena ya kama mekuo koigo rito ni guthinjiro rithinjagirwo rigathira atungateri mekuo wako gukurumirira ni ukuhoerwo uthire ine way there is a way but don't put yourself in danger just because show nyaugite rito ritikanaume rito rĩa kore tiururagio na were we augira ritikanaume na agikua agithire ni kinari nario ona kanga ka huku koja ni original mwene ritwa koja agithie biu agithina agithie mundu menya kuria athi gutire mundu muona na ringiona karingeri ta mami and a single mother yes. My mother is 92 yes today na single mother yes ndangihota kuga riu ati ni hikie mutumia irresponsible not only amuciarite ati ndakanaume kuu I know kana my sister ahike kundu kwa goroki ati ndakanaume kuu aturi ahuragwo aturi athinaga kana ni ndehe mwana wene nduike murevi kubindukira ni murevi kubindukira kupindukia ni giko ni kupindukira uhikie muiritu na we murevi kubindukira ngo uranyua kuma rucine nduri wira urutaga turagoruta kwa mutaro mwana kiarirwo iratathira mathugumo ithe akarirwo no mwana wene uyu wahikire gwaku ndangeura tondu ni kuri mugambo atire toretikanaume nie ndiraugire atiriri na rira ndirahe ndukirira giki kia Uria JJ there is one thing I said ugi uyu wothe ndingeigania na kiongo giakwa so I'm consulting lawyers yes I'm consulting doctors exactly na athuri a kiama athuri a moikirira every authority I'm consulting pastors I'm consulting evangelists on amemerekia tawe nikyo muroka hacho ino amemerekia tofauti because you have your take you have your anger exactly now ni ndwiritie muno uhoro wa maritwa ritwa should not make you be a captive tutono watu anete ku ritwa ritigirwo gutwa captive tondu ni mwari na muthuri watuite mwana kwao ati life ya mwana riu yakorogwo tanyamu ciru kwagwo mwekaraga keki mukahaka iguru icing sugar icing sugar maisha make na ruciro ke ni undu wa ritwa ria baba wao change the name immediately no mutwe kwanyu yes immediately origarure haraka taru tuge atiriri riu githe nduri mutumia wa mburu na mwina ciana na mburu ithatu mburu akihuruka ri of which is very unlikely itondu ni mundu munini it's very unlikely ucio ni agutura muno ni agutura muno it's very unlikely mburu ukihuruka ona ngikimurora mutugo wake ni tuthuri tura tukara muno guku thi ndaracenjia ginya na ndaracenjia ona ni tukiuge to ni kwaria ri mburu ni ahuruka njoki ni athia camania na riri na muthuri ungi na ni amura ni uratigirwo wa ndigwa ni ngukuhikia ciana iria ni cia mburu kweri from how kiu ni kuria yo that's a discussion ciana iria ni cia mutigaire kana ni cia ithe uyu uramoire mangitua kugea makugea kwa mutigaire kana gukunyina rahikire that's a discussion we need one of the elders here straight atuthererie tuereka undu ni cia ciana icio one aikondo ari mugure muthuri ura woka thutha akugura ni akugura nginya na ciana ire na ciana ciakwa fata ni aheana indo iria ciagirire kuruwe no ciana iria turegere he ciana ri cirutagirwo ngoima ikaheo ritwa na ikaheo muhiriga ikatiga gutuika cia kuu cia ciaritwo anymore most likely angikorwo cia ciaritwo ni mugikuyu mwana wa mugikwa kwa wa mugikuyu gutire nduithano na gutire thenjano statement yaku ni arehe ndereti ingi kana ni arehe kiuria kingi na Ngai ni aguteithia tondu ni akuhete ugi ucio ukige na thutha wa meciria tondu andu maugaga atiriri tariu ni tuge ndina kahi nie tondu ndikiri tha ici Ngai ni aguteithia don't mind. Don't mind. The time is there. It's still early. So it's still
Sally. Nitane no tene. Kabe kumaka. Ure. Tuge wina kahi. Tuge nako. Tuge wina kahi. Sawa, tuge ne wina. Kungikinya ogwo wagweta haha ri. Njoke nie ndio munini. Njemanie na mundu uria gucemania nake okorwo ni gitahi kana ni mundu uria ungi gucemania nake. Na njoe nie na ciana ciakwa. Gutigithukania andu aya gutuikaga ati mwana uyu no nginya akagaya kuria kwa ithe kana kungituika ni ndahika ri mwana angikenda gucoka ni ahetwo kindu ni baba wao ariu anyina na ithe ri makoro makiuga we na nyukwa ni mwathire guku gutiri kindu giaku ndakwira hold on that uige na haha message ni ukumenyera gusort kaundu kau thie na mbere now mwana uyu wina ritwa ria ithe na ni mwatiganire na mwana arathoma thukuru kwina documentation booking cia igeranio booking cia ibande certificates and all that angikorwo we wahikite ni we mundu uria ti mundu manageable number 2 arume ni mari thina omwe to twatiganire nawe ngehikia uyu ndahikirie no akorwo ndangenda kuigwa ni turi ene ona communication ona kino athi kwa muganga kugu na arumia nginya ndana gukugeithio na ringi ngira thimu-ini akurie njoki to iria atia no ndangire kwo ni the elect oh ikarire giti the sworn in nganyita so with looking at these parameters akoro ni gutigana reka gutigana ofio oko ni gutigana kabisa tutikanonanie ndongi akoro ni ekwenda gutigwo na ciana and you joke you are comfortable na wone ciana cia kwa citigai save we hura weru ona ke no ithe umuciari oria kenda na ciana kenda gukaranga iria ingi fry iria ingi boiro ni sauri yake no tondu mutumia ni iguaga tha konjo gikinyirio gathimu ati your daughter araragakirira to nyina ora wahikiro na mathinagia mutumia thia na akaiya ciana iriku na akaiya ciana ciake and that is what was supposed to be done from before ndenda kwamba kwaria mwenene wa mutumia tondu arume nio marekaga na marito ti atumia take your children as early as possible change those documentation ndigo kuhitha joke mwana waku ni akagena opportunity na mundrume oria ni akareka gusaina muno na ne kareka gusaina na mekuo nginya tha ici I know a lot have come to me you know I've been a counselor for so long tigame yake no minini ndira tigire kweka one on one counseling I do mass counseling now when I was doing one on one ukurikana my office na abe yaturaga oguo mundu agathaitho agatumirwo ithe agatumirwo gukawe agatumirwo kiama twaguthaitha kimani mwana uyu ni arathi andu mafosa kwa guthikwa shifu riu shifu akandika marwa makuga ni yo ndeto ici ugathi kwa wakiri mugacoya affidavit mugathi goti-ini nigetha maundu maya macenjie nginya muri heo order kuma kwa igitoro kwa registrar wa names nigetha gacenjio a big process which you can do better as early as now koja hindo murakaranetie hindo murakanu niragiro gucaina tondu murakanu nenda muthie amumenete inyuothe document hindo hindo akoro ne akamwenda back ni mukari du even akoro ne akamwenda back ni mukari visit but eguthi hiki mutumia ongi we na ciana ciaku mutaona shida uyu nake mwana wahetwo kindu ni baba wao ri na baba wao ni akuira na mohika kungiri ni agirire kumenya undu umwe ati mwana waku wothe akorwo kihatika kwanyu taru gwitu tuciarite turena kemugwanja ciana ici tuciarite ne cia kuhatika magai maitu tondokoro tori turingo mundu ekera yakwa ni ragayo ne cia kugo muki wothe na njira ya guciarwo na nikio na gatumia mohika kundu mukameno tondu kwanja ukihiko ciare muno igwe mago uyu naka wa mburu no guciara hanta gwitio tondu marona waciara agai a mugunda uyu kwanja rohito ciarire kwanyu Nilikuwa wada of the world. Yes. Magania mathi. Kistajabu ya Musa. Urociarira kwanyu. Your own brothers will mistreat your children. Ale mamwitaga metaga mama. Ni undu wa kuona njoki ciarira guku ruciaro ruru rwake rukerugae. Na ndimenyaga mugiko na migunda na tiri ni hamakinyanirie. It's good no itura kigura migunda. Nginya na tura ndio tha ici ni golden dream radi nake. But mugunda ti kindu gya kuruirwo. Na mundu ni wega menye onake no agure wake. Yes, that's what I'm saying. Kira tuma twende kunina twendie migunda eno ri turendia na tukarehe andu taya arutia wira nginya taya grit mwanzo nigetha mahote guguteithia ku develop gwaku nigetha toherie court order cia mathiko magoti-ini ate wa kuire your brothers makiruga nduguthiko ku ni niki
mauga wena we muru wa nyina no nduguthi kuku niki tondu waciana waciarite na kuunja wathi kwori no ithigoti-ini na cicarie kugaya kou to ni kwithe athike nikio tuburi tuimanago na nigetha mutigagiere na aria nyukwa ri tukauga ukawone kahura golden dream ugie haku ono ngihuruka ri gutiru tuno kirorio na kwanyu kwanja undu mwijugaga ndu makoneta ndi muturiku gutingihoteka ati mamu wanyu ndari muthomu njoki wanjiro ni ngimwi maitu ndari muthomu ndathite thukuru wewe ngithe nginya digiri njoki gutingihoteka ati we nyuko ni agucindite ena mugunda na we ndari muthomu na wewe na degree no nduri nginya kia nduri ona good ya tiri na wetereirio kwire America turete mwiri ni urareho all the way from England mwiri woyo Jomo Kenyatta utwarwo Nyodia wasingo mother ugathi kwa asingo mother na wewe waonire 1970 waonire 1970 mutumia we imire akiremia kwa muthungu akihuru ni imere akahwa akigena iroda cia miceho cia macani akigia handu kana muthoguo muthuri we yumirie akireithiria muthungu we wi ruraya utengeretie nyondo wi Nairobi utengeretie thikati wetereire okue utwarwo kicagi kwanyu kwa kana kwa thongo. That's very shameful. I'm sorry but that's very shameful. Tengenetie ndoe nyondo na thikati tiotanaga na bia reke ngwire tikirara nyumba icio itukomanagia one must go one must live na me ndira kwera twina mo bishop ni kurikiria haha ri mwana uyu urahetwo ni ithe gukinyira mugundu ucio hetwo ni ithe emukuo it might be dangerous koguo hau tugaga atiriri rora huho rora uria family yo hana are they willing number 2 guko nyukwa hikire na inyuire ni mwetikirirwo tondu siri no uhike na kwa mundu akomenera ciana koguo cione fall back position ni gwa shosho kuria mami umite kana kuria baba uria witu wakuire umite koguo hau tuhatigaga uguo tukauga reka goke we cross the bridge when we get there. Ado mekeria out of experience igwe mimi nilienda kuchukua passport my dad akakataa kunipea ID naogopa hiyo kitu isifanyike kwa mtoto wangu. Those are red flags. Na sisi tumeidiscuss. Ukileke ko notice ginya fafa wanyu tene ndari mwana waku kana ndari na wera nawe change those names before thie gwe shifo wa area na kwandikira marwa. Yes. Ana mego ko area no na magore priest studio monia shifo James shifo wa gwitu na is a very good young man modo very akomutaithia we have lawyers na ndrakora even in this panel I have a lot of information getting from lawyers Drago Gashuho Degwa Jiro advocates when we can have even Chris or better even dance and exactly magimeda toke na wa tukumarehe hana mali mausio hemo droga tele but bishop after the child attains 3 years and ni ngumu sana kuchange jina ngumu wapi hakuna kitu ngumu wapi sile we have lawyers exactly na kwenda magoro wa meili ofusio it starts from the chief then niko kitu kitako David Paul tikate mundu ucio jokitha icio kenda gwitagwo Wangojiri Lucy Wangojiri we mimi we Daisy Lucy Jerry Wangojiri yes utherie Joku Amburu Wangojiri tumwitaga evangelist Joku Amburu na wewe tuke musejanie it's a matter of a short time you go to your lawyer oikaga kindu gitagwo deed poll though it's costly it will take you 100,000 to do a deed poll taru ninje tago JJ I have a problem with that name all of you knows me JJ so when I go to some places and darutawera they have one seki ediketo JJ niko gokashi only in America only ko uno andike onale onake probably provided you have a supporting document with a passport kana driving license you'll cash in Kenya kuhitia na bemwe tu you won't cash tarona tukenda kuruga ngori na tuone ngoni tutiri na uru na ndenda guko hega ceki uhitagio na bemwe tu nigetha uhe time kaira cokio na kiri ngoro ndona kanyamu kare turakikana turorania na uhicho ne thiri ndirakohe cia thuri na ni oru tukire ruko thiri cia thuri ndio muno njoki toru no ingirire nginya thiri cia thuri ndakera gocekiri nirarugire leo grito ali kwa JJ ile nituira rehingicaga so I sat down with my lawyer Jirango Kashuho
akejira we only have to do the deed poll nini tasa ineta maratathi nigetha ritwa JJ ile tuike official in the documents we have somebody called by baba yao Waitito Ferdinand tucoke thutha hanini ngiroga mabunge Kasarani I lost many votes ndio wakiko JJ I know because official names irathoma James Gitahi Maina people in the register moka utakire mundu tocio Kenya muna wiki kura itagwa atia hau ndo masainaga ateo itagwa atia kura nyene baroti mundu ka baroti ni arora James Maina re no ucio James Maina ro ikanya uko ni Maina nganga apostle only nini maretha JJ I lost many votes because of the name mundu gwitu Waitito ri ni mohegita na matijire na ni aratakwa kibande kio Waitito kiandikitwo baba yao ugo baroti pepa ya makai baba yao Mike Buvi Sonko kibande giki kiandika Kasonko nigetha kura itigatho wa macukuru kiundikaga wa macukuru wa matangi na matangi hayanaga governor witu wa Kiambu but I is reading ona kia maitu nikiritwo maitu nginya kia maitu wa Muranga kire Sabina Wajiro maitu so mundu ndagakuhenie atagucenjiritwo ni hinya tiga mwana nginya we if you need to change your name tomorrow you just change it is legal it is given I called Rasheja or crime that the crime wekete the DCI will give the clear document the clean bill of your behavior and conduct such that tiwaga nurorera ndori terrorist you can change it is with good so intention. I advise ladies marito makuria wahereirwo mwana na uria wakuhete mamuranie nake akorwo ndari na bata na mwana ucio kana mutire hamwe otherwise you will pay for it. Haya pole wadiane wake iguaro ya joke ndore na kona ciakwa ciandikitwo ithe na ni twatiganire ni ubange put your house in order ni ubange nyumba yake ni nyumba yake in order haya my husband alipass nikarudi kwetu na watoto sahi ni grown up wanaweza change hiyo majina nitwerwo it is possible no anyway hakorwo ni hagekuo basi na mutiahitanitie na mundu ucio githi mundu hindi ndago kihuthira death certificate na nikio njuga death certificate ni hapa it's very important hemo tumio mwe mukurui na nikuko ekarukano gaka na ihenya tuthomana nake kanitha kuria thomaga na ni mutumia murata wakwa muno na njerire atiriri inywe hikia ya nini re he undu muriganagirwo twaragia horo wa muhiki wa kwirirwe munini akinjira ucio tamwire atiriri death certificate ya muthuri re anyite kireha anyite kireu ajira nie wakwa kwa ndariraga ihaho uguo ndariraga ihaho na ritho rimwe ni undu wa uria ri kwari na mahuru mai agitigara ritho rimwe rithimire andu ao na mahuru riri kini akorora mahiga ndaigwa mato mahiga thikũ te mahiga maria meko tondu ino nio maundu kwaja nyitete uguo ino nio maundu nio ono kigwaga nikieha iyo no kiringika regera mwena uyu mundu aringikaga uguo ta thigari cia DCI thigari cia DCI ona manginywa njohi manyua maikaire urigo ni kimugicu te mwaru agitirite bunduki ya bururi ona ngicunga mayoke mwana ndukomaga bunduki ya thirikari mwana ndukomaga it's a very important document tondu nakorwo tindo ciana ciaku ni ikamibatara that is true no ugiike muno neo without that ni makagieka muno na magere njira ndaihu na kana document yo huthirwo ni andu angi gwika maundu matari ko infringe rights cia ciana kana ciaku and there is issue of that one invited muthuri umwe wa Gikuyu witagwo Kigoci wa Waimiri where we have issue of polygamous families where there is 2 3 4 5 wives there ohoro wa magai nake which I beg we will answer we respond to that the next show the next show ile katiga omuthe na ndiroria nginya athuri acio I know they have taken matter to the lawyers to the court ohoro wa mohiki ma Gikuyu gutuika licensed ati tokuracia akomutina thikanitha na mutina thikwa AG makahero certificate ira tamburika ni thirikari ati wi muhikiro uhikite Gikuyu tondu ndocio mahikite Gikuyu without any document makorwo na wira muritu muno ko prove no wari mutumia igotini moka na bicha album igiri cia kuri na muthenya ucio kinyanya kinywere yainaga merage jaji unaona huyu ndiye alikuwa naiba
Nĩ hingũrĩrwo. Ata na wetha witness. No tuĩke mũira. Na jaji nĩ mũjaru. Ai we nĩ hingũrĩrwo. Jaji akoni jaji ni obori ĩrĩa yathĩnjirwo koria. Why did you have to kill the son? Koria. Tana mũjaru. Agwĩtĩra borithi cia animal rights. Ona wena mwamĩthĩnjire. Mũtiamĩthĩnjire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũtiamĩthĩnjire na mũndũ. You are so inhuman. Inhuman. Rĩu ningĩ thigari cia nyamũ ikanjia kwandamana nawe. Ngwĩrire wendo nĩ ũtugaga. Na ndiũĩ kana no twarie nawe twage gũtonyerera wendo. Tondũ maũndũ macio mothe tũrarĩrĩria haha nginya make. Manjirie kĩ? Manjirie kiugo. Wendo nĩ issue. Haya, nĩ tũingĩre harĩ ciana. Na ũrĩa tũcituaga marĩtwa. Ya mũndũ agua tunawapeleka na rieng. Kabisa. Na bado tutaenda. Haya. Umuthi nĩ hokire mama yao. Kabisa. Pio. Mama lao. Gĩkũrire nĩ ũrathi ũrahinga. Sawa. Niĩ ngaciara ciana. Ũmwe etagwo Njeri. Ti maitũ ekũrĩa arari. Arari. Nyina wa Mbũgua. Ti nyina wa Mbũrũ. Na ngagĩcoka ngagĩciara Wanjirũ. Kĩgogo-inĩ tetũ nyina. Maitũ. Tũgathiĩ tũgĩtuanaga mũcenjani ũcio wa mũthemba ũcio na no mwega. Rĩu he mũndũ anyandĩkĩra message. Anjĩra mũthuri wakwa wana mũno. Mũthuri wakwa wana mũno. Atĩ tondũ rĩu nĩ gũtigana tũratigana rĩ. Araugire tũgayane ciana. Kũringana na kũrĩa ituĩtwo. What is wrong with people? By the way, ona maũndũ marĩa tũra-drag ciana thĩinĩ wamo. Mwana nĩ waku kũna DNA ona ndũngĩkarario na nĩ mũhanaine. No tondũ wendo nĩ wagĩa mageca, wendo nĩ wagĩa nguraro, nĩ twahĩtania ciana ikaingĩra kĩũndũ-inĩ kĩu. Tamenya tiga ũcio ũroria nĩ andũ aingĩ mũno megĩthĩna-inĩ kĩa mũthemba ũcio. Andũ menanaga hwaĩ, mũtumia akaroka kuoha mbĩgĩga na ciana, agakuua iria ituĩtwo kwao, agathiĩ nacio. Icio ingĩ atigĩra ũ? Agatiga iria ituĩtwo na gũkũ. That means rĩ, ona andũ acio rĩrĩa matatiganĩte rĩ, they were petty. Nĩiguaga andũ a wana maciaraga ciana cia wana, magũra ng'ombe nĩ ya wana, mahanda irigũ no rĩa wana, waka ikũmbĩrĩ gaikaro na wana, nginya kĩoroko na gĩikairwo no kĩa wana. Yani andũ a wana makorwo maũndũ mothe ma wana. I'm sorry to say that, but that is pure pettiness. Messing up children's future. Ona mbere ya makinye hau rĩ, ona rĩrĩ matuaga ũyũ no, these both parents were petty. Petty means you are not thinking maturely. Tondu ucio ni wana. I don't believe rĩtwa rĩna mini gwakwa. Nĩ wĩiguire kaũndũ kamwe. Mũgĩkũyũ na tũtiarĩ kuo tũthiĩ tarehe Gĩkũyũ rĩ. Augĩte rĩtwa nĩ mbũkio. Nĩ mbũkio gũtirĩ rĩtarera mwana. Gũtirĩ rĩtarera mwana. Koguo ni I don't care no twĩtwo gwitũ. No twĩtwo kwa iniro. Tondu ona nyamũ igĩtuaga ona ti citũ. Kuga mũndũ wĩtagwo njogu. Ta rĩu njogu ajoraga njogu kai kwa njogu kwarĩ tembo. Kwa njogu is there elephant? Animal. Is njogu elephantasis. Nĩ kũrĩ andũ metagwo mũrũthi. Nĩ tũrĩ Njariũ John Njagi. Njagi nĩ bunda. Bogo. Haya, Njagi nĩ bunda. Ni ici cia gĩthaka. Ici wa mbũi mũrĩndũ. John Njagi wa muono menye nĩ mũrĩndũ. Yes, wa mũthemba. Is a type of colored donkey. Na Njagi nĩ mũini nĩ hiti. Rĩtwa rĩtũ rĩramwĩka. Nĩ tũrĩ andũ metagwo Nguru. Nguru is the tortoise. Na mekuo koguo riu ni gutinda ukinjiraga mwana atuitwo you call ona ndumwite porcupine, you can even call him porcupine. Porcupine ni Jerry kana hedgehog wainaina kana gaturu etadere tera kabatithio Wiro ona kwa githima turagituri na boy yathoma news yetoka gaturu wa Jerry, and that's a squirrel reading news. What's wrong with that? Issue ya maretwa ti issue, retwa nĩ mbũkio no rĩngĩkorwo nĩ rĩkũgĩa na thĩna kana nĩ hagĩa na handũ rĩtwa rĩgũcenjio tondũ wahika kũngĩ na maretwa ma nĩrenda mathiĩ mwena ũngĩ kana macoke kũrĩa ũciarĩtwo. Athuri a Gĩkũyũ maugaga kuma tene rĩtwa nĩ rĩthĩnjagĩrwo na rĩgathira. Nĩ rĩthĩnjagĩrwo kwanja maretwa mau me mũgambo atĩ rĩtwa njoki rĩtikanaume gũkũ, rĩtwa rĩakwa rĩtikanorurio, maretwa mau nĩ mathĩnjagĩrwo na ũhoro ũcio ũgathira. Na Gĩkũyũ kiuga gũtirĩ thahu kĩrĩte ng'ondu. That's all. Na nĩkĩo hihi matukũ maya nĩ ũkũndeithia rĩ, ũrona andũ makagĩa twana, mũndũ handũ ha gũtua mami wao akakĩmwĩta Wanjirũ ũrĩa etagwo kana agakĩmwĩta Nyambura ũrĩa etagwo kana Wangarĩ ũrĩa ũngĩtua na Wangarĩ, mwana agetwo Baraka Imani. Baraka Imani. Na maica magathiĩ na mbere. Na mũtũrĩre ndũngĩcenjia. Ino kĩherera maũndũ macio. By the way, ona andũ aingĩ arĩa aitũ mathiĩte na gũkũnja mataragĩtana marĩtwa mau ma Gĩkũyũ. They have started shifting. Nĩ kuna marĩtwa maya no mangĩ mena nooks.
by the way na marito rangi murarwira ri nooks taru ri rito Kariuki egacoki mokire gikuyu-ini atia mokire ndondo wa gukuithia mundu agaciarwo ringi agaciara njoki agakua ona njoki no gucoka ni gucokio I know that from my grandmother ni mtu amerudi tondu atuirwo haha agitwa boy agikua gucoro angi agitwa boy agikua makona wa gatatu ri tutikohe ritwa riri etwa njoki kana gacoki kana Kariuki kana Muriuki agatora na ndakue koi maritwa mathamagirwo. So name should be an issue. Name will come an issue only when you come to documentation on legal sides. How that one anyone should watch. Mwiroreri wakwa wa tabarira ya Uria JJ ndugacoke kwenderio guoya ni maundu unnecessary maundu matari kiene he maundu maingi muno mangicenjia na muturire uthie na mbere. Ndirenda twambe tuikirie hanini na ndamba ndarekereria bishop ni ngwamba gukorwo nginyitanira na umwe wa aria maturugamirire muthenya wa umuthi koguo tugicokerere twarike guikiria ndagika ciganona tugukorwo na umwe wa aria maturugamirire nigetha tuhote kumenya mitaratara ya mirutire ya wira ni ndagika 5 tu no ndina ma ni uiguite maundu maingi na ni ndirenda gukwira undu umwe tu haha ni ona ndigweterera gwitwo ringi ni nie kwirehe ha uri ukago hingo mutadu ini riu renda wira eroreri aya nia na ni nywe mai we nywe mai koronda matariria ni gucoka unyone na mariko na maya mariaga ngima maya mariaga ngima toke tutindike andu hau tutigirire kana hari wa gwaritwa rake Karo atetagwo Karo ni egucenjia riu this by the way Joki this should be a problem at all no you are age mates na aria akora kurohani ni gukira na aria nina nini me review na rira we gukena FM if mudra mwacarire nake is not on your side na but two haria tuguka kuria atumia mahuthagira ciana kupitia murango ya nyuma ndio wapate salamu handshake gucokia ngeithi ukahuthira mwana nigetha kadere mwacirite nayo ugere murango wa nyuma ndio upate nusu mkate hiyo itakuwa shida na mtafanya maandamano basically rero turauga ni atiriri wamenya kindu ni time bomb miripwire hau kabisa ndikae gukona mururumo mirutanie nduthukie mirute video hende etuthuke kiria giguciarwo tukiatia turere thank you so much mwiroreri wa tabarira ya Uria JJ ni nditagwo Njoki wa Mburu na ni tuthiete na mbere na njira njega muno itananyitanira na umwe wa aria maturugamire muthenya wa umuthi gwenda kwamba kurikania twina Golden Dreams Lands and Properties Limited na ya ni gwenda gukumenyithia ni andu marakwenderia migunda na njira njega muno na Golden Dreams and Land Properties Limited ni kambuni ile tongoretie hari uheani wa title deed na maragwetira kuria Malindi Precious Gardens project area ni ndagika 25 tu kuma Malindi town 2.5 kilometers kuma Maleleni na ni hakuhe na iganda cia Cumbi Ken Salt na Malindi Salt brought tisi urendana na thogora wa ciringi 120,000 Kenya shillings o kigura na installments no muguri wa cash agakienderio ciringi 100,000 koguo thogora wa cash ugagicoka thi hanini na cio brought cia quarter na eka ni 170,000 cash na 200,000 ugakiriha na mieri 6 matu kuria Ayana Gardens na by the way matu ni handu hakuhi muno especially tukiaria twi Nairobi ni ndagika 15 kuma matu town ni brought cia 50 by 100 thogora wa ciringi 240,000 cash na wakiriha kahora ukariha ciringi 250 mathogora maya uririkana ni hamwe na title deed gwirire ti kuguraga mugundo gacoka ukaririkanagia ukeragwo na kwari na cia title ndugetikire wira wa muthemba ucio kwa uhoro makiria hora thimo thini wa Golden Dreams Land Properties Limited kwitukira 0718004455 0718004455 na waafisi cia haria Ruiru Town BD House goroba ya gatatu Golden Dreams Land and Properties Limited your home your comfort na aria ngiothe maturugamirire ni gukorwo ngikumenyithia tugicokereria thank you so much ni undu wa unyitaniri waku ndukehere hau orona hanini gukorwo mukigura ngari njega ya gututwara mugunda title ni tukona undu ucio tutiawoi na tutiakwire ngoro tukioya ale challenge na nikio mothe yogi wa kwa Golden Dream van iria turi nacio ni cito na tugatigira ati ni twagutwara nacio na toguo ona aria marutaga wira kwa Golden Dream mari na waigiririki gwira atiriri ni undu ucio ugituruta na nikio mothe twihotanire gukorwo ati we ni twakondire mugunda na no korwo kigwate title deed yaku kwa ihinda riria ikuhe muno njira kanya gaka gucokerie ngatho na ngwire we wa bata kwa Golden Dream Land and Properties Limited
kwa project yetu rina ciori tuthina mbere kurera guku kwa JJ show ni amu maya mothe ni mekorwo magigukinyira ungenda gutukinyira namba yetu ya thimu 0718 004455 ororegi we wa mwanya na kuma ngoroni yakwa Gitina ni ngwendete na thina mbere kuigithia hamwe na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Shamba ni title nayo Golden Dreams Land and Properties Limited kambuni iria iheanaga title deeds on time riu ina special offer thini wa project ciao nicio Matu Ayana Gardens iria na ndaika 15 kuma Matu Town haria marakunengereria na thogora wa 250 ukaiha deposit ya shilingi 100 na kwa muguri wa cash ni shilingi 240 kwina mai thitima ona ningi mugundo ucio urigicirio ni aikari na kwa Malindi Precious Gardens iria ni ndaika 30 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town mena broti cia 50/100 iria ni cia thogora wa shilingi 120 kuri muguri wa installments na shilingi 100 kuri muguri wa cash. Mugundo uyu wina mai na thitima irio hau hakuhi booking ni shilingi 35 uhoro mukeria twaririe kuhitukira 0718 004455 kana tucerero iru Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Uria JJ. Uria JJ. Uria JJ. Uria JJ. Uria JJ. we mwega murumiriri wakwa njitagwo Bishop JJ Gitahi muini na muhunjia uhoro wa Ngai no ngohoya witikire rwimbo ruru rutuke rugambi rwaku mundu akuhurira akaigwa kirathimo ni ciugo icio ingira thimo-ini yaku uhinye *811 *59# o undu muhuthu *811 *59# rwimbo rwa megutha rutuke kirathimo hariwe. Shamba ni title nayo kambuni iria itongoretie hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited ni maragwitira Malindi Precious Gardens project iria ndeka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhi na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici ni ciringi 120 oho mena Matu Ayana Gardens ndagika 15 kuma Matu Town ni broti cia 50/100 na thogora ni ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimu 0718 004455 kana utucerero iru tauni BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Avai ukumenya muno maundu maya wanyita wina mo no uri hana no tiagiri no uramenya uriu tigana ngari na smart muno no nayo Uria JJ. Uria JJ. Thank you so much mwiroreri wa tabarira ya Uria JJ na nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ihinda rĩu rĩothe nyitanĩire hamwe na ithuĩ na ndakorwo ndakũgwetera atĩ ya mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka na nĩkĩo ngwenda kũnyita ũgeni Great Mwanzo Properties and Management Valuers amwe ya arĩa matũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tũmenye wega ndagĩka nini tu na nigetha ũmenye ũrĩa ũngĩgunĩka na ũngĩteithĩka ũngĩaranĩria na Great Mwanzo Properties and Management Valuers na nĩngwĩrire nĩ waya hena gakuĩ gaka nĩ ka Bishop burana nĩ yakwa iyo ndingĩtiga ona kũngĩthia atĩa na nĩngwenda tũnyitanĩre na Lucy ũmwe wa arĩa marĩ thĩinĩ wa kambuni ĩno atwĩre maũndũ merĩ matatũ. Lucy. Yes.
Kwero atia? Kwega fiyo Joki. Karibu sana. Thank you so much. Nindakena nä tondå wa gå kuona gå Great Mwanzo na nä wega by the nä ndå wa gå tå host gå tå ikaire na nä kå ndå kwega, it's a very beautiful place. Wabici ä very accessible, gå tirä må ndå ngiuga nä haraihu na kå rä arenda gå thiä. Wenda å geithanie å geithie mwä roreri wa tabarä ä no ya Uria JJ na warä kia kå geithania nä getha å twä re Great Mwanzo Properties and Management Valuers nä ya. Yes. Mwiroreri witå o harä a å ratwä rorera nä ndakå geithia ndä må kenu må no nä å ndå woguo Njoki wa Mburu na Bishop JJ matå cereire thä inä wa obici ä no itå ya gå kå Kamakis. Twina maobici mangä no må thä tå ramanyita kuma mwena å yå wa Rå irå. Kamakis twä opposite Cooperative Bank. Koguo wikare hau å thikä rä rie ndarä rie nä njå nä matarä rie maå ndå maingä no nä wega må from the horse's mouth. Nä wega makiigua from the horse's mouth. No nginya. Yeah, exactly. Nä tondå ndä handarä rie å rä a twä taga Great Mwanzo Properties na twambä rä rie wä ra å yå mwaka wa 2009 that is 2009. Itå rutä te wä ra tå kä ambä rä ria na customer omwe na kaobici kamwe no rå by the grace of God Njoki nä å ndå wa kå ruta wä ra mwega mathiä te marehanä te tarä we wä Njoki twakå rutä ra wä ra mwega å kerä ra må rata waku nake å cio akerä ra å ngä magathiä marehanä te å guo. Why Great Mwanzo? Ingiuga Great Mwanzo rä kä rä a kä ngä tå ma å consider Great Mwanzo nä rä rä nä kuonania atä we angä korwo nä wakä te nyå yaku mbeca ciaku ciothe tå kweneana må thenya å mwe å rä a twandäkana ona twandäkana nawe maratathi marä a magä rä ire tauga nä mweri 5 Njoki mbeca ciaku ciothe akorwo nä 500,000 må thenya å cio tå gakorwo nä mweri 10 å gå cikora akaunti-inä ciaku cicio ciä ciothe koguo nona ndå na stress ya kå rä hwo må thä å rä hwo nä å yå hä ndä ä yo ä ngä å karä hwo nä å cio å ngä koguo nona hau nä twakå hereire stress ya kå ndina kombori å cio nä å ndå wa mbere koguo wä wä hau no gä korwo nä å renda kuoya rå ni ndå kaigue wä na guoya nä kä tondå kuoya karå ni gaku gekå rä hä ka wega bengi ndä gå kå gia å rä rä ha karå ni gaku wega kaå ndå kau kangä nä karä kå kau kangä nako nä atä rä rä we watå nenkera nyå yaku ithuä tå cagå rä two nä mabengi maingä må no nä å ndå wa gå korwo nä twä hokekete twakorwo mabengi maingä magatå cagå ra twä ka kä ndå gä tagwo MOU memorandum of understanding tågacagå rwo nä mabengi atä we wä hau tarä andå aingä nä makoragwo yes nä makire manyå Njoki no andå aingä matirä mataitå ithe makorwo na certificate kana allotment letter koguo nä wona rä ngä må ndå no akorwo rä ngä ena ability to pay the money no ahote kå rä ha mbeca ici rä ngä oe kuoya bengi no ndarä na taitå rä u wakora andå aingä nä mahingä rä irio må no nä mabengi maingä atä må ndå ndaroya mbeca nä å ndå ndarä na å hoti rä u he mabengi maikarire thä na no nyende andå matå cerere nä getha tå matarä rie å horo må ingä gå kä ra å rä a ngå tarä ria haha he mabengi maikarire thä makiuga atä we å ngä korwo wä na allotment letter kana certificate of ownership no å heo mbeca mamä unsecured loan no he up to 3 million å hote either kuongerera nyå harä a kwamä ire kana å gä ake nyå ngä angä korwo nä wakä te koguo no rau kau no kaå ndå kega ithuä tå ta Great Mwanzo tå teithä tie andå aingä må no ona kå rä andå aingä må no matå cokagä ria ngatho magatwä ra tiga nä inyuä ona tå tingäkinyä te haha tå kinyä te koguo cio nä benefit ä ngä kaå ndå kau kangä njuge tarä we watå he nyå wä mwene nyå tå mä kaga cua nyå ciaku kena kä ndå gä tagwo shorter vacancy cycle nyå ciaku citigå ikara ciä vacant ihinda rä nene nä tondå tå gå ci advertise through our social media platforms kå ndå guothe tå kageria na ihenya må no å rä a nyå ciaku cingä gä andå na ihenya må no nginya kuria uri aikorwo wä gä tengera wä kå wä na Ikuru Eldoret ithuä tå rarä nyå country wide gå tirä kå ndå tangä tå kora Njoki koguo nä ngå ka hau ndä ta Great Mwanzo niä ndä rucä njå ke ndarä rie ngwä re atä nyå ici ciaku å kå rä hia mbeca ici tiga gå thä nä ka tiga gwä thä nia nyå ciaku agä re kå rä hia na thogora å yå ningä ndå gakä rä hia nyå ciaku goro må no ciage kå ingä ra å rä agwo nä kä nona kana ningä ringä å gä korwo nä å rarä hia nyå ciaku raithi å gä korwo nä mbeca å reka atä å rate koguo ä yo nä benefit ä ngä haya he kaå ndå kangä ningä nä tugaga atä rä rä we wä mwene nyå nä tuge rä ngä nä wakire nyå na rä ngä nyå ä yo yaku rä no menya rĩngĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo makĩte nyũmba no rĩngĩ nĩ mathira icagi-inĩ na magatigĩra andũ ao gũkũ Nairobi rĩu tũgoka twĩta Great Mwanzo tũgakwĩra atĩrĩ tiga gũtinda ũgĩthĩnĩka tondũ rĩngĩ watigĩre kĩatĩka nyũmba akũrĩhagĩrie kana andũ anyu rĩngĩ he mũndũ wĩ nja wa bũrũri wa Kenya kana arĩa me diaspora tondũ twĩna aingĩ mũno tũrarĩhĩria me diaspora na nĩ maugaga atĩrĩ hey Great Mwanzo mĩaka 16 rĩu tũrutĩte wĩra ũyũ mĩaka 16 Njoki ona nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ mĩaka mĩingĩ ũguo we tiga gũthĩnio nĩ makĩatĩka kana atĩ ũkaumaga o Mũrang'a ũke ũrarĩa ũgĩtengerania na kombori
na grade mwanzo twi guku tutigire ma stress macio mothe tondu ithe tugireire wira-ini uyu ni tuwega biu na andu aria twandikite ni andu tutirainite wega biu ati we ona mathie kurihia nyumba ndugukorwo wina stress na o kindu kingi twikaga ni tumekaga sure ati go gutire mbeca cia kucirora accumulated arrears tutikona na accumulated arrears no ithu tutire agent aria mathia makoya indo cia mundu magate kuja ma fridge kana wakora ringi ni tukire kiroko ni tukuhingeire harassment icio tutiikaga ni twi watho na niko ithu tuko tukiregulatwo ni kiama gitagwo Estate Agent Registration Board ni turaregulatwo ni kiama kiu koguo gutire hindi tungitikira ati okorwo ringi ati we mbeca ciaku ni cikura na ningi ona cingikiura no ithu turaregulatwo ni thirikari koguo ru mundu uraregulatwo ni thirikari ni mwega tondu no uhote mutwara na igoti-ini uge mundu ni andunyire ukota kumukinyira no ikohe property manager na gukunja urakurihiria nyumba ciaku na ndoikaine ni thirikari ona ngiura na mbia ciaku nduri undu ungimwika njoki koguo no njiri andu ni wega muno ona kororaga atiriri ukamba ugavete agent iro ranengera nyumba ciaku tondu no ukineane nyumba ciaku kwa mundu toikaine thini wa bururi wa Kenya kana okuria kungi no na ruwe ni gugithie hathara njoki ndagika citu ni nini na neta guthiririkira irathirikira ni no nyende tuhe namba ya thimu riu no gitwire utwirire haha wabici cianyu ciri nigetha mundu akihote ku access wega tondu maundu ma Great Mwanzo Properties and Management Valuers ni maingi na ndikwenda tumatware na ihenya ngwenda mundu ahure thimu ni ndona wina ire tume ha reception mekwoya thimu mundu acokerio kiuria gwa kiuria kiothe angikorwo ena kio yes kamwira heanite namba cia thimu no nyende kugweta na ni muri sako na kuria twingi no meriragire kuingira sako tondu sako ni ciahuthiirie andu maundu muno njoki ni wathie bengi ni gwitio maratathi maingi muno no gikaheo mbeca guciona ni karugendo no ithu tuta Great Mwanzo tuthondekete sako ya customers aitu ene nyumba koguo nuona mundu okaga after 6 months ukaheo 3 times your savings koguo ni mahotete gwaka no gakora mundu ucio ri ni ara develop akorwo gite gukwena nyumba emo taru kuri andu twambiririe na nyumba emo riu thaici mundu araka nyumba ya gatano niki ni tondu ringi mundu ni urona munyita guoko tukawoko nake twatwarana kaundu kegari mundu ucio ni arathie ongereire nyumba kindu kia mbere ndari na mathiri ndari na accumulated arrears twina sako twina bengi manyitete guoko tino hewa unsecured loan koguo unaona kwina benefit nyingi muno njoki ona ringi ni undu wa ndagika iria murahea ndingihota gutariria cio niguo nikio ndauga tuheane namba ya thimu nigetha mundu ahote kuria kiuria wega horeire koguo no ndimahe namba ya thimu na no matucerere guku office-ini itu ya mbere nyambe heane no twi guku twi Ruiru Kamakis building etagwo Reliance Park opposite Cooperative Bank first floor twi iguru wa Davies and Shatleaf kou nikuo turi umuthi njoki yes twina office ingi twina office haria Runda opposite to Rivers haria first floor Runda Shopping Center first floor no matucere thini office yo ya Runda twina office ingi ikuria Comarox Comarox ni ground floor handu hetagwo Zentrin Plaza no matucere thini office yo itu ningi twina office ingi ikuria Thika twi handu hetagwo Zuhura Place opposite Coconut Grill twi third floor yo ni office ingi haya namba citu cia thimu ri ni 0790 777 000 0790 777 000 kejokere ringi 0790 777 000 kana 0790 777 000 no matuhure na namba iyo thank you so much ndina mane makorwo makihora na njugire mahure ndi haha nigetha njigwe asante sana na nije no tuguthi na mbere na kwaraniria thengi muno ni muraruta wira mwega njoki asante mwiroreri wa tabarira ya Uria JJ ni ngatho cia mwanya makiria ni tondu wa hau tukinyite riu ndagika citari kuraihu gukorwo nginyitanira na Bishop nigetha tuthie tugitirihaga na ngacokia ngatho nyingi na cia mwanya ni undu unyitaniri waku ririkana aria angi maturugamirire thiini wa tabarira ino ya muthenya wa umuthi ni Brandon Events na Brandon Events niyo matutaithiririe kubanga maundu maya mothe urona guku na niyo mapangaga tabarira ino ya Uria JJ na namba ya thimu ya Brandon Events ni 0798 257995 0798 257995 na maramenyiria kwina cocktail dinner lounge company kana lounge ya kambuni ino mweri 17 wa 11 mwaka wa 2023 haria Elysian Resort na ni kuma thinacara na of course urio ka preside igogona riri tondu ni ria kuiga kambuni mahoya-ini nigetha gacire igie mathagu yumbuke thie kunene ni Bishop JJ ningi twina Topaz Driving School guku no kuo ngithomera utwarithia wa ngari cia mithemba yothe
no korwo taguthina urona hanini we barabara-ini ukauma na ugi wina uigiririki ona ungithi kuria wira kambuni-ini ni mekumenya ni uthomire cukuru na uigiririki na namba ya Topaz Driving School na branches cia Topaz ni nyingi we wira waku ni uhore thimu namba ino urie branch ire gukuhiriirie tondu gutigituika we Nyeri uri ukaga cukuru Nairobi kana we Nairobi uri thiaga cukuru kundu kuraihu aca hura thimu namba ino 0703 555 111 0703 555 na ni ukwamukirwo na njira njega koguo tugicokereria mwiroreri wakwa ni gukorwo nginyitanira na Bishop nigetha tuhote gukorwo tugitiriha tabarira ya muthenya wa umuthi Uria JJ Uria JJ Uria JJ Uria JJ Avai ukumenya muno maundu maya wanyita wina mo no uri hana no tiagiri no uramenya uriu tigana ngari na we smart muno no nayo gitwaro bengi mundu ni aheo runi Kake mwirite. Wade ule hana thimu urahura igwa gwethete Kidogo. Ate na igwa gwethire Niki eka muhikira wakahire kamago kamago ni ngari arabundithio ate ndo muheithia muthomithie gutwara ngari gutwara ke ngari oyo ti ngari arabundithio gutwarithia ucio ni wendo arabundithio uyu wakwa ni andu akonio ngari ucio ni wendo aronio muiki wakwa hau no marahambatanira na kamago ona kabonge anjuritie nguhe advice ujeke atia sio mutware thukuru njega kundu guthomithio wega iriku Topaz Driving and Computer College abundithio gutwarithia ngari wega Driving and Computer College ni kama kunyona na hao kaguonie gacira utereba-ini na Topaz Driving School tucerere umuthi Ruhiro Avenue House kurigania na bengi ya KCB Thika Town turi hakuhi na Safaricom Customer Care Limuru twi hau Equity Bank Rwaka ni kurigania na Clean Shelf Supermarket Makongo Thika ni Madaraka Market na Nairobi CBD twi Odeon o hau Quickmart tuhurire thimu muthenya wa umuthi 0703 555 111 Topaz Driving and Computer College, flagging your road to safety. We mwega murumiriri wakwa njitagwo Bishop JJ Gitahi muini na muhunjia uhoro wa Ngai no ngohoya witikire rwimbo ruru rutuke rugambi rwaku mundu akuhurira akaigwa kirathimo ni ciugo icio ingira thimo-ini yaku uhinye *811 *59# o undu muhuthu *811 *59# rwimbo rwa megutha rutuke kirathimo hariwe. Shamba ni title nayo kambuni ire tongoretie hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited ni maragwitira Malindi Precious Gardens project ire ndeka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhi na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici ni ciringi 120 oho mena Matu Ayana Gardens ndagika 15 kuma Matu Town ni broti cia 50/100 na thogora ni ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makiria hura thimu 0718004455 kana utucere Ruiru Towni BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Avai ukumenya muno maundu maya wanyita wina mo no uri hana no tiagiri no uramenya uriu tigana ngari na we smart muno no nayo gitwaro bengi mundu ni aheo runi Kake mwirite. Wade ule hana thimu urahura igwa gwethete Kidogo. Ate na igwa gwethire Niki eka muhikira wakahire kamago kamago Uria JJ Uria JJ
Uria JJ. Thank you so much mwiroreri wa tabarira ya Uria JJ na nitwakinya riu muthiururuko wa muthia nigetha turikiririe tabarira ya muthenya wa umuthi na nigatho cia mwanya muno ni undu wa unyitaniri waku ndina ndagika ta imwe tu kana igiri ya kuria kiuria kia muico ndakorwo ndorio handu haha na nigetha hote gukorwo ngirikiriria tabarira no kangi mitiri ha wega ndikuigwa wega itoritie kiuria kiu Bishop giki ni kia muico na ni kia njamba na nini ndi haha riu kwa njara Kenya be utana jure kiuria kiu ri nguhe ngeithi cia murondo murata waku muno torutaga wira nake nawe tene no we ari media ine ingi na ithu nawe twi Kameme FM mundu gwitwo Mwatha. Oh my God. Mwatha. Wow. Ari marketer wa Royal Media. I remember that. You remember that man? Yes. He's in the United States of America. He's so excited. Ginya gokuana. Also to see me. Na mitambo ine thikiririe. Wow, thank you so much. God bless you. Ndaga gukuhe. Ni haro. Na tiwega. Thank you muno mundu gwitwo Mwatha na andu diaspora mageithie othe. We ha ni tondu wanyu. Na andu akanitha wa online ona oni marakugeithia. Marikara, by the way, I have messages for you. Shone gokuonia rita. Wanasema huyo ni gwiji. Wewe gwiji, unajua gwiji ni kigogo. Yaani mtu akona uzito. Ni mtu amekomaa, umenoga. Nikiona ugate, niona ndigweterera munjetereki. Na brando nicio waku. Uri ngorago haria murathie. Etiguo. Ugakora njikara. Tugakora kinyire. Na gutiri undu mu. Ndirakora ko turaria Githwairi ri, tungirauga umetia nogono. Thank you so much. Ama umenoga. I really appreciate. Na ngorire no nyani urathi na kuria Ngai akwenda gutwara urathi uyu aukinyie kuria akwenda ukinye. Thank you very much. Tondu wa tha ciake. Ndakwira ni kia njamba na kiuria kiria ngukuria ri ni kia muthuri wa njuria kiuria haha. Na njira atiriri matters of love are painful. Tondu anjira wene uikaraga na ciana ciake tondu ni matiganire na mutumia thutha wa mutumia wake ko attempt kumuraga na kimenya uguo na ni cira wari munene muno mutumia ko attempt kumuraga munyaka tondu ndagikorirwo mugerangero koguo ndakiohirwo no riu githogatha gukiria enakio ni kia mutumia uyu guikara githogaga ciana guikara akihuragirire ciana matuhuhu moru riu arauga atiriri tariria ndui umere atiriri wamenya handu ni hagia njatukano gatagati ka muthuri na mutumia haria ciana cionera thayo tigana na cikure na thayo in very few words nigetha turikiririe. Thank you very much Joki. Wa mbere ni tucokio haria he mwana no ahuthirwo undu o wothe family is separated ingienda. Yes. Wa mbere tungigia taru turatheka nawe na tukeka show nawe tondu ni twapeire we paid kuma tene we gel. Yeah, by the way I told you ino ni episode 6 tumefanya na Karango ya mbere ya higuru no Wanjiku wa Gitonga tukita na Karango ka gym kahora na tugeka na no gitwekita nake waithera muithirania na sasa uko hapa that pairing ino turutite wira na inyuire it gives the flow exactly. Tungihitania nawe the same magnitude you see it turns the same measure. Yeah. Oh my God. The fight will be equally measured. Now ni haria kingi tuhonokia ni ati tutioini odongi. We are just friends. Yes. Colleagues. Andu mararuta hamwe. Korwo ndugu itu ni ngiru hau riu utare the more ingikorwo mo ilikorwo bara ingikorwo oro ritake imagine ikorwo arata kawaida ni mamenanaga na magacambania ri yandu mana tonyo riri na maka manufacture mwana imagine hinda mahitania the war will be very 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 bad tayoro na mukundu gogo tokwa Benjamin Netanyahu guthukite uria areka Gaza exactly. Yes. We mwene muthuri o mwe tu na arauga ni mari kinya handu merire ati after making that creation a desert exactly. Akikuru ndu ta imagine andu marari hamwe Putin Russia na Ukraine imagine today ni mahame atoria ko ure they are seeking asylum exactly. Ndagucokia bara ine icio nigetha nguonie urito wa hindiria friends magarurukana hindira wendo watweka bara it becomes so bad. Wa mbere no nginya wigiriro igenyo you tried to kill for one kiugo kiu kia my wife tried to kill me
Ninyenda gukinjira muno menye how and when because many men try to escape marriages because of that. No nyende kwira arume if you feel you need to marry another woman tiga kuigirira uyu ungi kigenyo tiga kwigwatia uyu ungi ti mundu ucio ndira dismiss ndiroka hariwe but kaundu kau ni ndikaiguite mo severally if joke want to niwe ndirenda gutawa ngeci gue ngukurehera matuhuma wa ngeci let me tell you this is not a campaign where UDA must demolish Azimio where Azimio should demonize UDA. You know, in politics, the more I demonize you, the more I look good. Exactly. Love is not politics. If you want to shift your camp, you want from Waithera to Njoki. Exactly. Leave Waithera clean. Yeah. Leave kwenda kujuragania agara hiro ni arume agaria ya muigire hu ndonire yari na utheini. Stop all those things. Yes. Be a man. Just leave, marry whoever you want to marry. If you feel your conscience is not judging you. Rather than weke mahitia meri. Diko kioge no yo abere wa mutiga moshari kana tiga ari to areke wareba mutiguru. Imagine. The same case if wife feels to go. Uyo ntomondo wagecigu ne gukura. Ndio mtu atigia thukiria kanitha na thukiria wira. Ngari cia kogithitire kuo. Cia chukue matatu ya kwao tu. Aragwa diji. Kwao takire kuraihu. Hakuna haja ya kunichafua, atuache umenichafua. And this has been the thing no rimo age koyo. Ate ginya no gwakege kote ginya ndugithi hangi ndungiendeka hangi ate ucio ngumwika utiri mundu mukoka ruga nake ucio ngumwika utiri mundu mukoka mugeithia why ketonge uke kiuria-ini giaku yes if it is true there was an attempted murder you did good to escape tondu gukua ti thabari ate ni ugucoka if it is true your wife of which I'm saying if it is true tondu cases yo de nacio ginya ne thite igoti ne go testify case imwe ya mundu akenda ku prove igoti mukane muguruki whereby it is no it's pure lies na ndaikida kora ngoma ndogecire ngoma ata ajiria wira wa honoka ngoma ri mbere ya cokora Nairobi okete Nairobi mbere ya cokora Nairobi giuka kuina ngoma okete mbere pio ati no muikare go na mburu okire rucini rumwe na uga we muguruki na proof tondu iyo ni ground imwe ya divorce uge proof ra igoti mutumia ka muthuri ni muguruki divorce Kenya na waheo to ikore ground ithatha to ndi kwira cia na hindi wehererio ciana na hindi wehererio ciana tondu we insane no urage ciana so these games you have seen them but no nyende kwira andu atiriri wendo wathira wa mundu mutigio wega and aromet athiko ici matikuaga indo makua thimu na service ya ngari and you leave everything itiori mure twari naguo 80s ati njokeria nginya mbica na marwa ndakwa na kwandikira ugicituraga maido na karamu no koya mbica ugatura ritho kana ukarenga mwena wa muhiki ukamurengo guo mwena wake ukamutumira ugatigwo na kienyo giaku that is nonsense ucio ni uri muntu tingicoka ku naguo gicokagira keheo kia bathiri na ucina wana kwa muhiki ukoraga indo cio thiri wa mugurire ugakururia men are the question we are civilized I know chukua funguo zako na simu tu tembea otherwise why urakuja good murwe na mutumia wake I know okay muthiri ucio nekire wega ni kuya ciana na ku escape manda no amenye o mwana ni ahuthiragwo na njoki umenye guo na ndothe mamenye ni ahuthiragwo ni either party gwika maundu meri kana matatu one guturia the other party two ko influence the other party three guthondeka murango wa comeback wa gwetha handshake yeah so if you are in such a marriage in a bara both party maikare moi either party no ahuthire mwana gucoka no ahuthire mwana ko influence kendo arenda kou na no ahuthire mwana gukuruma kana guguturia mo kuona mwana akihuthika ni wira waku kumenya niki gikinyiritwo wona mwana he kindu mutumia uri arenda through mwana uria mwana future either turio ngoro kana uneane kindu kirendwo kana ni comeback arenda mutumia uyu no akorwo ona ciana ici ndira cihe matohu ni kindu kingi aretha ha kurandi ni clearance ya ndege arauga clear for landing no ni arero airport ABC tiwere no lenda kurandi kia hinya no ara clear arauga Boeing 777
clear for landing no ginya runway no ginya runway ya imiro na imiro kuhuthira mwana kogwa agiriro kumenya maundu mau matatu either mwana arahuthira muturie ngoro akone guturio ngoro ri hitha ngoro hitha ngoro piu ndukareke kinyirwo the bible says they know indo icio thio gitagira gitira ngoro ndukareke mundu ucio either we mutumia kana muthuri mutiganite girlfriend or boyfriend mutiganite ndukamuonie ngoro mehithe piu na ndukanekora mundu witagwo CDM ekite gutiga ngoro ri muru na ndugeketa muigai watumite ngoro ngaku akiuga ngoro yake ngaya bateire ma angane konene ma I ask muigai how can you say you had all those kilometers kogurukaga ngoro tume unknown land CDM kirato ntafafa witu CDM ne fafa witu by the no agora ni no athuri na maragi uthoni mera kigia CDM kirato can you imagine agetiga ngoro ri muru Ukamekora heho-ini. Auma nene akuga kaba kuinuka agakore kuria ngoro atigite. Thank you so much. Ndukana ne ngoro hitha ngoro mwiroreri wa tabarira ya Uria JJ ngwi hope ni ndahota kuuria ciuria nyingi o uria kwahotekeka na nie go look forward gukorwo ndi haha ihinda ringi nigetha tuhote gukorwo tugithie na mbere na kunyitanira hamwe nawe. I have really enjoyed my stay here and God bless you so much. Uria nyingi comment nyingi gutufollow na njira nene thiini wa Facebook page yakwa Njoki wa Mburu na mitambo yothe nenda-ini ciothe kuria guothe watu amukira. Asante sana and God bless you. Bishop, thank you. Ni mimi niko hapa na nijeria do thank you Njoki ndenda nigetha turikie show wega ngunengere kiria gigi yaku ino ni fulana ya Great Mwanzo Properties Management Valuers on one condition waheo on one condition atene yakurara nayo urenda gakobana na fulana niki ukararaga na ulala ni undu wa for your security urenda gakobana na fulana niki na ni ndaheo oga kofia na niko go sign out nako are marandikaga makoria namba ya wakiri wakiri uri ungimateithia uhoro wigi deed poll gucenjia ritwa kwa gicejia mwana ritwa gucenjia maritwa maku aikorwo ritwa ritari niroikaine nario no ritire document-ini ciaku wakiri uyo no aguteithie etagwo wakiri Ndirango Gacuho andika namba eno ni 0719448154 0719448154 namba ya wakiri ucio etagwo Ndirango Gacuho ni wakiri wakwa mwire nini ndakuhe namba iyo na ni guguteithia we ungikorwo na thina ucio ni ngucokia ngatho kuri mwiroreri njokie ngatho kuri Great Mwanzo ni undu wa gutu host njokie ngatho kuri andu a Dream Golden Dream ni gutu support na Topaz Driving College na acio maroga ni mekwenda director wa Topaz ona kioke haha muthenya uria maritikira go sponsor mari main sponsor ni mari korwo haha hau ma Great Mwanzo tondu makiri ogwo around I can see them around na juga ni thengio muno inywe mwe mathina-ini megie wendo as my colleague Njoki has done today aregera raini iria twaregeire nake miaka 5 mfululizo na she is good in that, she is good in matters of love na ni mutuona mai mathina maria maingi muno micuri cio muthi ni ciarituhira uhoro ucio na tondu Ngai natuteithitie ni ngwitikia ati diary ya Njoki ni kumwitikiria tongu mwahoya na producer witu na manager itu metekire to have Njoki again and again as you have wished. Hata mimi ningependelea hivyo. Njoki ngatho kuri andu aria meruraya kanitha wa online mwa controller witu kana ore wiri iko ne kumuhe link hau ya ku join the online church inyuĩ mukoragwo nja ya bururi nduri kanitha nduri muhunjia ndogimite Kenya wena muhunjia we are there for you. Priesthood Fellowship Church is there for you. Wewe mushirika wakwa ndakorerire kuma mwe muto gitaru kangema everywhere I have been with you na ni wathire nja ya bururi kana we kunene na kanitha wagurire mugunda gitengera you cannot be able to come to church anymore itikira kuhuthira link yo join the online church ukwani na mundu witagwo Carol Thairo na Riz wa Germany Irene Mwams na mundu witagwo Francis Waranet Esther wa Dallas kana mundu witagwo Carol wa diaspora. They will be able to guide you on what to do. Mwathani amurathime mugithina mbere gu support andu aya muona ha thutha witu mungiaga kuma support yo na matingihota gu support program eno kogwo you sponsor them magurire indo ciao magurire migunda mahe mawira hey Brandon wira inyu mwena ma event kuma ruraya nigetha nao mahota gu to sponsor so that we may be bringing this show to you. Nie ndi mukenu ni inywe mwathani amurathime ni nyu mutumita tukorwo ho episode 6 na tutaenda mpaka episode 6 599.08 na we'll be there with you akorwo no anyita na mbeo wega mwathani akorathime oginya tuonane kindu kaya kwehera hau wirorere kindu gitagwo uge wa umuthi. Kindly watch.
Uge wa umuthi. Kwe maundu mangi itoikana ni uri wamenya makoragwo me hitho-ini mahumbiritwo makaga kuonwo no undu uria uri wama ni ati makoragwo kuo gukorwo matekuonwo ti kuga matiri kuo gukorwo mundu atumetie ti kuga ndari na mugambo ona kuhinga maitho ti kuga ati ndangiona uguo no taguo Ngai akoragwo ahithite uhoti utonga no menyi wa mundu maundu-ini me thiini wake matangionwo ni mundu na matangimenywo ni mundu ona kana we mwene emenyere ungirora nyumba teno njikarite ruru ni ruthingo ruothe na hatire handu ona ha nginya itamba-ini ici haronania waya ya thitima no nyumba eno yothe ni njikire thitima iyo yekirwo igathikwo na thimiti igakorwo ikaire na guku nduri hingo ungiona waya iyo riria riothe nyumba iyo gutura no ngikorwo toi haria thitima iyo ihutagirio nigetha yakane no uture na thina munene muno tondu ndukamenya ni hahutagio ni kuri sockets ingienda muthi kuhuthira kindu no join nyamu teno ino ni extension cable no ni kundeithia kuruta mwaki muhithe ni mwene guku thingo-ini ndiurute ndiutware nginya haria ngwenda kuuhuthirira no mwene ni auhithite ruthingo-ini maundu maria Ngai ahithite thiini waku ni maingi muno korwo tu wamenya ni ha ukuharukia socket nigetha ukue mwaki waku utware uguteithie kana utuike kindu na ti undu munene ona theri urona murikite haha ni tondu hewa yengi haha yukite igakinya haha neka hotithia riu nie kuga kugie nduma kana kugie utheri tondu ingihoria uguo ni wathira na oni no hote gwakia gucokia utheri uguo niguo maisha ma mundu mahanaga riria bemenya na waga guhuthirwo ni andu na gucontrol ni andu ni wimenyaga riria uguthi on na riria uguthi off na ni wimenyaga source ya energy yaku iha capability no hoti uria muthithite thiini waku ni Ngai gutiri mundu no mwe wokire guku thi failure you are not a failure kire utari wamenya no kumenya ni haharukagio thitima igakana kire rabatara no kumenya thitima ciekuo waya ciguku ni njikire no we utigitie kumenya mumwikiri aciikira akinyirie ha na warikie kumenya uguo ri umenya haria uri hutagiria switch ukadiru na issues ciaku na morito maku wakia switch igakana kana ukahoria no wakie akana uhorie o kaundu kanini tu o kaundu kanini tu Uge wa umuthi. Mwiroreri wa show ino ya Uria JJ gicunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ toria wakorwo gĩtarĩrio ni director wa Golden Dreams Land and Properties Limited niwe Fred Kahura na niĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria maũndũ merĩ matatũ megiĩ project iria twĩnacio gũkũ kwa Golden Dreams. Ngũgeithie mũno na ngũnyitie ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wambui wa Mwangi na nĩ CEO thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Gũkinyanĩria na rĩu kambuni ĩno ya Golden Dreams nĩ tũrakorwo tũgĩtĩĩa nĩ atĩ thĩinĩ wa project iria ciothe twendetie kũrĩa mwena wa Matu, kũrĩa mwena wa Nanyuki ona kũrĩa mwena wa Malindi nĩ tũrete atĩ nĩ twendetie makĩria ma project 15 kũrĩa mwena wa Matu nĩkuo twendetie project iria nyingĩ mũno na thĩinĩ wa project ici harĩ project 17 project 15 nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩnengereria aigithia othe title deeds ciao. Uguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dreams ithuĩ tugaga title deed niyo DNA itu ni gukorwo ati ni twĩhotanĩire harĩ gukorwo tukinengereria customer citũ title deed ciao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire toria wakorwo ũgĩtarĩrio hau kabere ni director wa kambuni ĩno. Ngwĩre atĩrĩrĩ we ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo hena kambuni ũretha ya gukorwo ũkĩigithia nayo nigetha ũkorwo ũkĩgwatĩra title deed yaku gwakinya nĩ ũigithia
wa migunda guku kwa Golden Dreams Land and Properties Limited tukwiragira maundu meri ni tugakwenderia mugunda na oho tugakorwo tugigutugana title deed yaku ihinda riria riagiriire uguo ri ni twakunyita ogeni guku gwa kambuni ino ya Golden Dreams Land and Properties Limited ukorwo ugiuka kuigithia na ithui nigetha onawe ugeteaga aria angi magetea mena title ciao muhuko ngwire atiriri thiini wa kambuni ya Golden Dreams tuticaguraga na ngiuga tuticaguraga ri ndiramaanisha atia ndiroiga atiriri wewe na 100 wewe na 200 wewe wa 300 kana 400 waigira kundu guku ni ugukorwo ukigwatira buroti ya muhuko waku ngutaririe ngwire atiriri kuria mwena wa Malindi twina project nene muno makiria na project ino no nyende wewe hau uratirora muthenya wa umuthi we ukoragwo wirireirie kuigithia kuria mwena wa Malindi ukorwo ugiuka nigetha tukuhe kamweke kau twina project iretwo Precious Gardens kuria mwena wa Malindi ndagika 25 tu kuma Malindi town ugakorwo ukigira handu hetagwo Marereni town na wakinya hau ugakora project ya Precious Gardens courtesy of Golden Dreams Land and Properties Limited. Dakwera project ino ni nene muno makiria na project ino ri gutire mundu utangigithia ni amu phase 1 ya project ino ri wina ngiri 100 cash wina buroti ya 50 by 100 na title deed on top agikorwo urenda quarter aneka ni ngiri 170 ugakorwo ukigwatira quarter aneka that is 100 by 100 eyo ni phase 1 kuria mwena wa Malindi. Phase 2 turakwenderia ngiri 150 we urenda buroti ya 50 by 100 na gikorwo urenda kugura cash ni ngiri 130 Nayo phase 3 tugakwenderia na ngiri 200 urenda buroti ya 50 by 100 na ngikoro urenda quarter aneka tugakwenderia ngiri 360. Ni joy ureyuria kiuria kimwe mathogora maya mothe ri hihi ni hamwe na title deed? Gokwira yes ni hamwe na title deed. Iyo ni project ile tunayo kuria mwena wa Malindi na ngwire atiriri to nginya ukorwo na besha farifari muhuko kana cash money. Twina mutaratara wa kuriha na installment mieri 3 mieri 6 kana cash money ni ugukorwo ukigwatira broti yaku thiini wa project ya Malindi. Kuria mwena wa Matu twina project iretwo Ayana Gardens nayo turakwenderia na thogora wa 280 urenda kugura na installment ya mieri 6 agikorenda kugura na mieri 3 ni 250 no agikorenda kugura cash money ni 240 na ciothe ni hamwe na title deed. Ogietereire ki ukaguku kwa Golden Dreams Land and Properties Limited twambanirerie thafari eno ya gutwika land owner courtesy of Golden Dreams Land and Properties Limited. Guko tukiraga wakinya kuo ne wakinya mushie. Shamba ni title nayo Golden Dreams Land and Properties Limited kambuni iria iheanaga title deeds on time riu ina special offer thini wa project ciao nicio Matu Ayana Gardens iria na ndaika 15 kuma Matu town haria marakunegereria na thogora wa 250 ukariha deposit ya shilingi 100 na kwa muguri wa cash ni shilingi 240. Kwina mai thitima ona ningi mugundo ucio urigicirio ni aikari na kwa Malindi Precious Gardens iria na ndaika 30 kuma Malindi town na 2.5 kilometers kuma Marereni town mena broti cia 50 by 100 iria ni cia thogora wa shilingi 120 kuri muguri wa installments na shilingi 100 kuri muguri wa cash. Mugundo uyu wina mai na thitima irio hau hakuhi. Booking ni shilingi 35. Uhoro mukeria twaririe kuhitukira 0718 004455 kana tucereru iru town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort.